Farodhi TV, wega umagana mushie. Uguri wa migunda ni utuikite wonjoria o mundu wothe arenda kwenyitithania naguo na nginya gukoneka ari wega kuhanda ciringi tiri-ini handu ingimera ni undu wa rucio na nikio Mali Safi Properties Limited mamenyete oguo na marakurehera Shama Gardens Kangundo Road broti cia 50/100 iria iri Komarok dagika 30 kuma Ruai Town na dagika 10 kuma Kangundo Road. Thogora ni ciringi 600, deposit urihe ciringi 100, icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mieri 6. Broti ici ciina red title deeds na title transfer ni free. Buku broti yaku kugerera 0798 008 008 warie na Farodhi kana 0723 734 771 warie na Jeremiah Komarok Shama Gardens Kangundo Road nikuo broti itigarĩrĩire. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia. Nyumba tuthimiti na tiles tu, geria Terrazzo umuthi. Nijue ni ureyuria ici cirahuthikako. Ndukamake, tui haha ni undu waku. No uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara. Guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici, ntucoka tukagwikirira na thogora mubacirire fiu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Akenya ingi mataukagwo we mutongu hindi iria mwana waka gwaku na rikio aingi mekiraga kio niguo mona ni icoka cia gwaka nyumba cia riri ona gukira aria angi na kaingi ona magacagura matura mena igweta niguo make na mature kuo na nikio na ithuĩ twagutwara mugutha haha Ruiru ugake muciĩ waku. Itura riri 3.7 kilometers kuma Thika Superhighway. Ukawigwatire broti haha ya 50/100 wake immediately na nijirigire kwina maĩ na thitima neri na title deed na ningĩ ukoriganie na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Naguo thogora ni 4.5 million. Aria na Farodhi kugerera 0798 008 008. Mubanga ni ũrĩa ũngĩmĩona ona ũrĩa ũngĩmĩgũra. Ũkawikare mũgũtha wĩkage shopping yaku Spar Mall. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ahoya kurekerwo niwe wi watha nyingĩ ndũgatũnine tuitĩrĩrie maguta merũ
mugotiaga matigai Rokareke baba toderere Rokareke baba toderere Onako nitogoderera Turoderera Sumwana Onako nitogoderera Turoderera Tui mwena waku Kigongona giki wamborete Ithuĩ twagĩkĩmenyerire Nĩnjũĩ we no rakare Gĩakane mwaki ũgĩtũnine Ndũkareke baba tũtherere Ndũkareke baba tũtherere Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũmwana waku Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũmwana waku Tũtanagio nawe Twigwerera Ũtwere Twatherere nawe O mũthenya wa kiumia Moko maitũ makoragwo igũrũ Na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku Tũruragio nĩ waganu witũ Ndũkareke baba tũtherere Ndũkareke baba tũtherere Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũrĩ mwena waku Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũrĩ mwena waku Ndũkareke baba tũtherere Ndũkareke baba tũtherere Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũrĩ mwena waku Onakorwo nĩtũgũtherera Tũratherera Tũrĩ mwena waku Nitwagutia mwathani nitwagucokeria ngatho ni tandu wa utugi waku ni tandu wa maigania maku no twendete no twiciragia no turumboyagia no tuhete Thursday ya muthenya wa umuthi nigetha tukae haha nigetha twaranirie na ngoro nyingi iratwirorera muthamaki na iratuigua onagi muthamaki moko twirorera mwathani ni wega tandu gutiri undu no mobangaga hatari na gitumi twonono kirathima andu ingi twonono kihonia andu ingi twonono ukereria andu ingi muthamaki witukira show ya muthenya wa umuthi twonono andu ingi makihonoka onagi muthamaki wa thayo makona mawira ni turagutia ni turakombararia mwathani itikira gutuhuthira itikira muthamaki kuhuthira tonwa twitu itikira muthamaki gutucenjeria ngoro citu twamukira ngoro yaku twamukira meciria maku mwathani reke twarie meciria maku reke twarie muthamaki
muthamaki kiria uria ndando ya maigwe niwe umoe gukira uria tumoe niwe oe kiria marabatara mwathani reke kiwe ke maraigwo gicenjie mitorire yao reke kiwe maraigwo gicenjie maundu mao thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo tondu kudikaria mibango yothe ya mucukani muthenya umuthi tumerehe rugura maguru maitu magongona mothe moria muhuru mĩeri yothe ĩkorwo yarĩtie mũgarũ nacio muthenya umuthi nĩ twakanja magongona mothe ma uchawi mothe ma uganga mothe mogo meetings ciothe cia kiuchawi nĩ twacihurunja twarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo twarie hinya wa mũtharaba twarie hinya wa ũriũkio twarie hinya wa kũmwathani ũthiĩ na mbere kũruta wĩra na njĩra nene na njĩra maigani nĩ ũgĩte mũthamaki nĩ ũreka maũndũ mega nĩ twĩtĩke nĩ kũrĩ na andũ marona mawĩra nĩ twĩtĩke na andũ mũthamaki mekũhonoka nĩ twĩtĩke kũrĩ mũthamaki hiko ciao ikorũgama nĩ tandũ wa show ya mũthenya ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia mwathani ũgata andũ ciiranĩro ciaku nĩ ciama kiugo gĩaku mũthamaki nĩ kĩama ũrĩa mũthamaki ugaga nĩ ũkinyanagĩria kwĩna andũ mũthamaki mararĩra to mathomire matirĩ na mawĩra kwĩna andũ mũthamaki mararĩra to me mawĩra-inĩ na matirĩ na customers roho mwathani twetie nginya clients from all corners so tangatha hinya waku na wega waku mwathani arĩa mũrĩgwĩte ta makinya mũthia arĩa mũrĩgwĩte mekwĩhũraga ona arĩa mũthamaki maratorora me njera arĩa mũthamaki maratorora me thibitarĩ arĩa mũthamaki me nyũmba-inĩ marorĩte Jehova ndaria hinya wohonio thĩinĩ wa rĩera rĩrĩ ndacenjia rĩera rĩrĩ mwathani ndatangatha ĩno to studio nĩ twamĩamũra na twamĩmĩkaria nĩ kĩgongona gĩaku twatangatha nĩ kĩgongona hinya waku ũronekana nĩ kĩgongona mahĩko maku maronekana nĩ kĩgongona ũhoti waku ũronekana nĩ kĩgongona hinya waku wacera in the name of Jesus nĩ tũgĩtangatha wĩgocithie nĩ twagwoho we wonekane ũthiĩ na mbere kwambara na gũtĩo igũrũ maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Well, thank you so much mureri wa Farodhi wa Thayo TV haria hothe rorori wi Kenya na nja wa bururi tuthuritu othe na kona ciothe cia bururi witu wa Kenya ona thi othe handu ya ruma cokia ngatho nyingi muno makiria umuthi ni tariki 29 muthenya wa mwisho wa mweri wa February kuona rucio ni mweri ĩmwe mweri wa 3 mwaka wa 2024 no muthenya ya ramithi actually ota mutugo turaugire turicemanagia ha mathaa maya niguo gutigirira ni twarehe tabarĩra ĩno ĩrĩa tukureheire kwa ihinda rĩa mĩaka gwicitu mweka wa gatatu riu no uririkane twana korwo radio-inĩ nĩ nyenda ikara ngĩcokagira ũguo twambanirie na radio-inĩ back in 20 is it 19 or 19 18 or 19 na hau ũguo we nene kido 19 around I think 2018 tondu covid hiyo kaya tukora tutambo-ini na 2018 ndio ta ikambĩrĩria gĩa 2018 no sure but we shall check nikugo akoretwo kanitha gathabarĩ kanene muno makiria ni topic nyingĩ muno tuhunjĩtie haha na igakorwo cia kĩrathimo harĩ we kuma hĩndĩ twahunjirie ũhoro wa nderi mũkĩndũ makanitha na maundu maingi muno tugana korwo tukiaria ona nigurikana ndakureha nginya Thursday rimwe hari tuka Thursday by the way so it's been a journey na ino rimwe ya tabarĩra ĩrĩa cenjetie mĩciĩ mĩingĩ na andũ aingĩ arĩa manakorwo matendete Ngai manakorwo makĩmũigua no matioi ũma wake niguo manakorwo makĩmũigua na njĩra ĩtarĩ njega rĩrĩa twokire ha tukĩmũhunjia na njĩra njega makĩmwenda na koguo we are proud tukiuga ati gukorwo haha gwa tabarĩra ĩno it has been a very sweet journey na nikio umuthi twirahagira tabarĩra ĩno nĩ gukorwo atĩ mĩoyo ya andũ aingĩ nĩ icokereire Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno kwa ndacokia ngatho nyingĩ mũno na ngacokia ngatho kũrĩ andũ arĩa othe manaturumĩra ihinda rĩu rĩothe na thank you Jesus Family TV akina Grace Kariuki Mugambi Rachel Nene Karin akina Eunice Wangeshi Lea Wabuiwe kule USA kule South Bend Indiana Ian Kamau Scholar W Mudoto Lucy Kamau kule Damam Karen Nganganda kuna magikeno thia Catherine Kimani thank you Joyce Kamau Regina David Esther Mwangi Mudoto Evangelist Michael K thank you Tabitha Wanjiko Beth Maina Emi Robert Rosaline Wanjiko Lea Shiko Karen Kadia Waboi wa Cameras Nina Nedako na Mwena Lois na mwake ni rubaru by the way wa mundu gitwo etagwo Jeroge James nena igongona Sunday ino a very powerful and sweet song andu arĩa manjũĩ radio-inĩ nĩ manirirĩtaga na nyĩmbo icio mũno bathe wendete nyĩmbo cia worship mũno koguo andũ arĩa othe mabuataga radio-inĩ no mahota kũnirirĩte na nyĩmbo icio ndaciendete mũno makĩria na no ndĩciendete nginya ũmũthĩ ũyũ but nĩ harĩ ga connection karĩho kaniĩ na radio na nyĩmbo ici
kwaja twakuyo guo eni na actually ginya ngambiririe programs ciakwa ciothe ndambagiriria na worship nima it was so sweet ya hothagia maundu makwa muno. Yes. Wow. Florence Gatuko thengi mwena Peter Kate Matindi, Patience Boro, Elizabeth Washira, kina Magi WW, Bramweri Reri. Aya ni andu aitu ao muthenya shina ndaku na Peter Mary James. Na ni jumo ringi muno ndigota kumugweta inyuothe. Akina Esther na Joe Stella Kadoshian Wangui, akina Mary Mugatha, Winfred Wanjiro, Catherine Wairimu, asanteni sana. Nyumu ria ndofata muno. Bethi Maina, ithe twaoi mwena akina Erin Goro na aria giothe. Musalimike sana. Nyenda kumutambura gutundi june nyumu tienda kumista farire no. Na ni muture gwa muno mugikora tumakuo na mutinero ya twira iba. Ba Efrod he mundu amaki haha. Ati araturagire njera. Haya. Atorogera njera by the way ke guthomera wigwe aingira tha izo no titere tigagu I started watching you nikiwa Saudi mahali tulikuwa njera na because tulikuwa tumenyang'anywa simu my friend happened to have hidden a phone and lucky enough she could have access to buy credit through a driver wa njera and I remember we used to hide that phone because it was our life at that time. Months passed, like 5 months in the prison, and during that period akipata credit she could buy bundles usiku anafungua FB and we watch. Your sermons were our food and strength that time. Wow. Tulikuwa tunajifunika na tunavaa earphones in a very secretive way tukisikiza neno. May the Almighty God always bless you for what you do. Personally, you impacted something in my heart. I would yearn to listen every day. Amazing. Wow. Ogo niguo twenda kuigua. Just imagine. No agendo ingi no iguite mundu ucio mugo guo ri. Yes. Ukaigua agia na hinya. Ta imagine mundu ucio oisi arageria ati njera. Nigo mare humbira ati makehitha magikira earphones nigetha maigue irio mari irio ciao. That's amazing. Ere ageria muno. Ucio ni horo mwega. Na rimwe nikio tucokagiria Ngai ngatho tondu rimwe tukiaria tutimenya no turariria. Tukaigua tutiuka gucaria inyuothe. Tuka gucaria ngoro emwe. Tondu we individual we ukite we individual. No tuko tugibatario niwe. Niguo. Radio-ini hindi ndari radio-ini tutiahuthagira uhoro wa inyue murathikiriria. Niwe we urathikiriria. Koguo we urerorera. Tukite hane ndu wa ngoro yaku. Yes. Na gino uthondeke show ya Thursday muthenya umothe ni tandu mundu uyu imwe ringi urorite ngoro yake ringi urabatara murango wake muhingukire ringi urabatara maundu macenjie mundu ucio umwe tu aigue kigo giki na toko niwe mundu ucio umwe toko niwe mundu ucio umwe na Ngai abangite na nigitumikire gituma nginya tuthome mawira mangi haha nigetha ngoro ya mundu yakike taru borothi tuingira haha immediately ona ndikomenyaga sister monyandike ole uthe ici anyandikira message uga atiriri ati praise God Reverend, I'm here today to testify the doings of God. I have been following miracle service and to God be the glory. My son is totally healed. Just spoke to him anasema the stomach imeacha kufura. Scanned and had shown akona gallstones. And from then he could fall sick frequently, but only since he joined from one to an extent of saying hataki hiyo shule. So on Wednesday ukasema watu walete doctor's report kwa hota. And because I'm far, I wrote ugonjwa zote za doctor. Ugonjwa zote the doctor had said and placed the paper kwa speaker as you prayed. And I believed amepona and slept trying to cut it short. My son anasema hakuna mahali paining him hata kidogo. I give God all the glory and honor. Blessings to you. To you too, and thank you for teaching us the true word of God. Wow. Iyo igira tu ha studio. Wow. Ni ekuna ni atero merimu yothe akaigira ati speakers. Ati nigethe tikini gweka na gwe tikirie niguo kuhanika. Na niguo kora hanikire. Farothi he mutumia uragenirie muno. Tuesday araumite US. Oka in fact rokete gucokia ngatho. Nditandu akoretwo na mai thini wa lungs yake na toraga mathia magicokagira karutwo magacoka sisters yake kirehe bisa yake tukihoya na tohoya ri tugitangatha ati mai macio ni mathira mamuhoria thimu makimura ati pastor uga mai ni mathira tinake akigo mai ni mathira ndeguthi kurutwo mai ringi na ndu nena mai akio ndeguthi kurutwo mai ringi ru kire kiranganagia ni atiriri ati githuri gigitura
gigitura muno ati o kiuga mai no mathire kuringana na pastor ugire acoka thibitari ri ndagitari kimurasa mai gihite mabatite ginya guku githuri-ini riu we no kire ni henya muno netha tukurute we akiririkana ati ura kwerigo mai ni mathirite athire kwe ndagitari nake mane guka ondite ati ami kuruto aririkanaga ati mai ni mathiru eno mai ndagitari kimurata na kuruta reke tona makinyite ha na mya kimuhura mbica kurora oni natire mai ndagitari kimuria kariki akimuria kwa wikati kimuria githitiwe iziri sotiro ajirire wajiri mai ni maingi muno kijira no ginya njuke marutu na ni ndamenya mai ni mathiru aratu ogunugo mai mathirire what arumita US actually aroketa gucokia ngatho kwira Ngai ni wega ni uria mwikite uria waria ni gwa bata muno wow hey ay by the way ni wega ukandikaga testimony haharia ngimagathoma that's it by the way ni makagena hinya ni wega wekirwo nduri ukandika andu magathoma magetekia Ngai ni areka so mere guo rege baruthi ni wega there are people like me who have to see testimonies ni ngureta through testimonies in fact weteki wako koretio ni testimony ndana kwira maita maingi maita maingi ngenaga woka wa mbirire na testimony so ni weteki wako koretio ni testimonies na ngano kio Ngai andwarire thiini wa gwika testimonies by the way ni wadirie testimonies and in fact andu mokete kuruta mawira ni wambiriirie that is it koguo ni ngenaga ni wega ukandika testimony Ngai agwikira he madam turacemanithie nake ekire uguo he handu arenda kundwara tukendie tumigunda na agitaima na Thursday morning eciragia show turoka Thursday thaa thita uria tukaga nomo riu ni akenete muno ndamuroke studio auga ni mugucemania nigetha kuhe wira wake na ni njui ni no egugiuka akijeni umwe wari magunikite na program ino na no amuhoire na maybe ngekuhutiria no ko hota kumuririkana manda murutaga wabici nene na mathiagirwo ni mundu umwe mari aire tweri riu ri mundu ucio ora no wabutirwo o magetigwo na magepromoto aya mari aire tu acio ri ithu tutwanite nake ri ambia kuheruga no kahora he yes wow tugiye hado ndiane heta testimony wow wow nikuguo ona ikiaga testimony ringi cio ucemanikie na mundu mogothiaga on a different course agakuhe testimony yake agakwira kandu mendaga he mutumia urokire kanitha-ini umite Germany by the way umite Germany ke huthire tikio kiu roko tikiga muno kuhuthira mitambo-ini ahanite ta gurukite ndahuthira kiu kuhuthia na nginya mukeria nake ri urigwo ri araria ndaracigo ni irora kwigwa arario akario na kijira nginya Max ekirito nginya Mark mwiro wake araria maundu nginya thomatira understand uri araria na ni monani ndathikiriria ri ngeigwa oya araria ri ni mameciria ni morupio na tukihoya na turahoya nginya aroka ni arokire na Friday agiuka thini wa mahoya kamhoya-ini na then ni arutaga testimony Tuesday ni arutaga testimony akigwa ni onete Ngai ate nginya kwa andu matiranagiria ate we ndarandastaraga maundu ndaintanagia maundu ungiro nginya mundu urati urero ni muguruki ndungitikia tha ici ni uragiye muthondekete so Ngai ni ahonagia nginya andu mahana ta morire meciria mao andu mahana ta magurukite na njuga gutira makania report iri irutitwo Ngai ni acenjagia report ciothe ona iko report hana atia Ngai acenjagia report ciothe na gaka atia toko twihane ta andu aku nduikare hau wetereire ni tugithi na mbere uria Ngai ugwikira yes. So thank you so much koguo ndumiriri nyingi muno leo na andu makiandika tariwa Fabina Faruthi mimi kitambo ilikuwa ngumu sana kupeana pesa lakini through Reverend na pia wewe Faruthi nilipata hiyo grace ya kusaidia kai ndio grace ya guteithia yumete tabarira-ini ino he murata waku ni murariti nake asikora hurira thimu ose ni kumenya mutumia murata waku muno asikora hurira thimu aje muhunjia ndikukira tukiraga aje ri uguo niki neira nikukira tukira he muritajira ati cia maire turigirwo kire nyingi ona ndiakire ta Faruthi ati ni utoraneirie nake na thiu mugeithie show-ini na ndake no akeigwa ndikane haha ni ndake mugeithia riu arajira atiri arajira ati wetikagiria January ino igithira ati wira uria akoragwo naguo ri ekuona wira wa bata wina mbia nyingi na toroguo no atoma nginya athie kanitha Sunday na hindi ya gwetukaga ati kwandikwo mbabatari niguo andikire na ibatarike hoero aja ni uguo ni tha ici
ndina wira mwega ndereho mbeca njega ndongerirwo mucara na toro uguo ndithia wira sandi ore ndetikirie ngai no guo rekire tamaka ona yo ramutikirie no guo gwika. Wow. Silent listeners, diriganirwo ni inywe ndo Haron Kamauka. For those don't forget, silent listeners, we are always here. Wow. Na umuthi ni wega silent followers. Yes. Ona aria matatukoraga twira irutha ici. Ni wega mari na ndona maingi muno. Ndona ningi ndona mari tumage ni muno. Mandu aria tukaga metoro. Yes. Ndunga ici tuka mokirite. So thank you kina Irene Kamau na ria giothe makiri guku. Shiko Weston thank you muno makiria. For the way you umenifanya nipenda worship. Oh thank you Sandrine wa Wow. Wow. I'm here for the word of God and diluted God's word and diluted word of God. Watu wa kusnoop here kaeni pale we listen to the word Thank you Nene Karin. So Pastor Phyllis, you taught me about faith and I take a step of faith nikaenda nikaanza kulipa shamba now I'm almost finishing. Wow. Wewe wathikirije tofarire ĩrĩa ito yakwa ri horo wa wĩtĩkio. Te imagine ti ala isi ororia ndore mundu uri ukurite haha na nginya ukira ndu majangi mahote gwithomera kigo mundu ucio ndathoma kigo but now tawari uguo na hota ona tigo uguo he mutumia wangenirie muno anjiri muhunjiri kana testimony ndemuri ariko ni ndirahoya ndaika 5 ndirahoya 40 iyo ni testimony ndemura kiri njega ni njega muno gukire haha matarahota nginya kuhoya na thesi marahoya muno. Wow. Yeah. Wow, that's good. Ni tafarire riko twahutirie horo wigi ni ya mahoya twaririe horo wa kuhoya muno. Ni topekire ko twahutirie horo wa grace ya kuhoya more than an hour. Hindi ro jano ndaruta na horo wa fasting. Nigo ndirugire ati Jesus ndaga hindi hoete hanini hoete idare mwe hindi ndo hoete ati hindi utahoete idare mwe. Wow. Hey, okay. Thank you muno Jacqueline Jiro ndakuona na wale tunasikiza kwa earphones juu ya job. Asanteni sana kina Irene Goro, asanteni sana. Mungu anikumbuke mimi niko na miaka 47 na nilianza kusahau nikiwa darasa la 3. Napenda kusikia neno na kukumbuka. Wow. Lusejeri amukere grace yo ngai amone grace yo. I believe that my son will not go for surgery. Done in Jesus name. Ogwe tiketi ri ne wekiro to ogwe tiketi. Yes. Through we as your fans we do pray for you day and night. Oh, thank you so much. I'm also taking a step of faith. God is healing me chronic diseases. Wow. Kadoshian Wangoi. Yes. I think I'm also taking a step of faith. God is healing me chronic diseases. Wow. Wow. Bado na to ne arigini hotu ko creative miracles. Yes. Okodo na party ge yakuri akobere gejeru. That's the God that we serve. Do na party no ako gejeru. Yes. Wow. Thank you muno Jeremy Saruni, Gradness Comic. Umuthi silent followers no anigi muno. Malaria muno. So many. Ezekiel Dongorogwa, that's me. I usually now pray for hour without a struggle. Wow. Through this mimi nimekuwa mtu mwingine tofauti. Kwanza siku hizi siogopangi mapepo na ikemeanga sana. At last Saturday tulikuwa kuombea wakazi ni kama ameguruka. I'm trusting God he will be fully delivered. That's it. Bade kiretu tulinaga haha. Yes. Tulinaga andu nigetha oenyewe mekage gumaraigwa. Na gutiri kindu kiega. Pero giturana mwana muturainaga na ndareka uria ora muturaini. Yokuruka mwana taranyita. Irene Goro omuthi ndimukenu ni kumukora. Aya. Guci nderega gutokora. Nderia tukora. Okay. Kwaje atukora tutabitie. Tukihariria kwambia. Ni kwihari turahariria kwambia. Turamba guthoma andu miliciga nona niga tukamenya atiri andu ahunjiria ri. Ni makoragwo na mawira. Kuri undu ngai amwekagira. Ni munyitaga. Tena grace ya kwa ile igimari. It's doable. Toko ni thoma Bible. Ni urathomera maandiko kwa. Yes. Tando na thomera maandiko. To ni urumo no guthomerwo. Tando guthomera verse count. Yesu. We. Euli nani ngoretwo no ndu cio wari kwenda guthomwo na makiria tondu ndironire riu haha no nginya mundu athome piu. Ni urondire uguo. Johana akenda gutuhengecithania. Umenye tha ici mundu wothe pastor ni bishop ni prophet ni mwalimu ni muhoi. Haha wa guthomera mundu witu ahota kuona thina. Nyitaga maandiko kama thii thuru we he time. Yes. You don't need a lot of hours guthoma. Yeah. Mundu gukara mathaa kamenya approximate. Ni juyo muthomi koguo. Riu ni ngimera approximate. Because imagine at your busy schedule no ni hota guthoma. Yes. But then hakishaga o muthenya faruthi. Ni thomaga at least if kuri mwe.
tidio garia Bible tadu Bible no ginya ni hota kugura ifuku ni gura mafuku online na ga hota guthoma o ifuku muthenya uyu lakini imagine thomete mafuku maigana okay tadu Bible githoma ni ndio meyo ni thomaga ni ukuhe time njega no ginya thoma ifuku tadu he knowledge ubatara no nyingi muno na information nyingi muno na no ginya korwo githoma muno especially ta ithio turagio ciure nyingi muno na turabatara gutako maundu utekuhingicania ati ungijuria kiuria njikaga oniki kana fundithagio oniki o digesta no ginya gutarĩria yes wow okay so Mario rauga the Farodi never recovers they may God protect you from the spirit of revelation madivine asa tumetigiraga by the way you see tarake jiri ya doya wamenya kiugo ndukagia kuaya niyo kamenya kiugo ndukagia kuaya ona ngigakorwo ngo ndirakorirwo ndukagia kuaya ndukamaka na niwe gandu amamenye ndakorwo ndirakuhurire thimu bende nwanjiririe horo ucio na no kijana ni goku ni aingĩ mareciria atĩ nĩ interview yabangĩtwo thina bũrũri ũrĩa kwana ndũgũ cini atĩrĩrĩ ndandũ marathondeka tũũndũ tũgathondekwo nĩgetha atĩ andũ maturendi rĩu mareciria nĩ kũrenda gũturendi ũkongĩtĩrĩria kĩũta kĩu andũ magĩtiganaga bũrũri andũ magĩtiganaga tarũ no gĩtuĩra mwatiganaga Nyambura ũcokiuge nĩ mwacokanwo he maũndũ mamwe ũtangĩgeria in fact madam ũcio rĩ okire niĩ ngĩmaka tondũ niĩ ndieciragia nĩ aroka no nĩ anithirĩte nĩ njagagia nĩ egũka ndakĩrĩ ha studio rĩu niĩ ndaratire producer ngĩmwĩra woe thimũ yaku we wengi ũngĩronya nyamũ yoetwo na thimũ tondũ ndendaga in case kũngiumĩra ngĩra Kevin ũka tũmũthikĩrĩrie tũigue nĩ kĩarenda tondũ ndĩaria ndũkanarũa na kĩndũ ũtaramenya nĩkĩ ũrarũa nakĩ niĩ ndingĩkia ngundi rĩera-inĩ itekũmenya nĩkĩ ndĩrarũa nakĩ ngomba kũmenya nĩkĩ ndĩrarũa nakĩ rĩu kaĩ andũ maingĩ mareciagia nĩ interview nĩ ndĩramerĩtie interview that was not an interview ariko mwese tene ne program ne gufagara fagite atene gethe the crowd au captain me Syria in fact todo ne blokete na baisho ciothe even yesterday ne warahurire bado aranyira ndiriri no warahire mutumia na bathomere mutumia wahoire na ba diaspora kije he na be oguoni o ne godiru nake igwe utiga nake reke ndiri nake gwisi ni athomerwo proper riu arahurire gujia ati ni athomeirwo na akiona manamba mageni Julia tiriri murandega ndiki riu anyway maundu andũ kumbatarĩria andũ matingĩnyita kĩndũ matingĩhota kũmenya gĩkĩrathi na mbere na no gatumĩrĩ ti gũbangwo na ti mũndũ wabangĩtwo atĩ eke ũguo rĩu for sure ona no ũgĩbange na mũndũ ta ũcio seriously ona si gũtirĩ serious no ũgĩbange na mũndũ ta ũcio ciuari ukiga ti mwega hii uko ni mundu mwega hari mundu ungi wewe tanomea kire kitangĩgũkenia no gĩkenie mũndũ ũngĩ rĩu koguo anyway Ngai nĩ akũmũteithia nĩnjĩrĩte maũndũ maingĩ nĩ andũ mwangani depression ya ngani nĩ maũndũ maingĩ makĩrĩa I even had to search kana kwĩna thibitari wetwo Rwai Precious na ingĩra online ndĩrĩ kũrĩa kwĩna Rwai Precious I'm even tempted gũthiĩ kũndũ ũrĩa ũhana tondũ ũgĩkiuga agũgia tũgacemanĩirie thĩinĩ nona ke kwere Farodi nona he mundu ngi uranyandikire voice note ni mundu ngi atumagira voice note akijira acha ni ri Reverend Kevaza ke goraga kinyo tuko kadora kwa ngoma ngoma eti akajoya ngona no uyo nioka akadora kwa ngoma akaduta magongona mena muritu ngi magathiruka koguo koguo andu ni monaga andu ugogo ngiko ndire ri toko ndire kiroto-ini toko siririe thiriri siririe no mugicirie mundu muno no one mundu no rikiro ko marho mehananagia na andu no one kiroho kihanani na mundu esirie niwe there is what we call impersonificating spirit marho mehananagia na andu na no kihanani na mundu gukire mutumia nyito na hawa nake kiroho kihananagia na muthuru wake esirige mako na muthuru wake no tu muthuru wake ona yuka kwete gina shopping na kaino kia muci na tiwe ona kigite nda ya kiroho kiu yes yeso kire kimatari mai we ni maro mare matumio cio rahuthira ri ndingimenya ni mariko na ni na njira ni egukari ni ndikire message ndingeciri no oke ndoima hatu ku mundu oka kuhurwo bicari kiseke natari nake ni fandi ona andu ere ciria moka kuhurwo ke bica ni customers ni na magaithie ngimuria thire umekuja kupiga picha secretary me hamwe ngimuria wahandu wa picha wako pamoja ngiuria ungekiuga hata si picha
hakiri ciakwa na ihenya ikihura no thira ni ndamugeithĩtie ikihura he mundu anjĩte nĩ egũka na ndamũrora no kondi amenyete mĩaka yake rĩ hakiri ciakwa na ihenya ngĩciria nĩ obati anambire kuma nja ngĩciria ũrĩa ngwĩka rĩu Ngai no mwĩhokeku nĩ rĩu atikara nĩ ũrĩa haha tu watu walisema ilikuwa story ya jaba githe dia kwira we ngagwire producer no ngihota gutariria tondu ndamwaratire na ihenya ewe thimu ungiranye mwatijike na kamera na kamera in fact yari evidence ona ndirarikirwo yari evidence tondu mundu ndoyo kana jendere kudweka no igebu kana ambiririe saragazi ciake ungekoria na Kevin tukirigwo ekwarĩrio aku kana nja wa studio ana andũ mangĩrora kuu nĩ ngĩti-inĩ ndingĩrakĩmũrehire haha we na maũndũ wangĩthangĩgeria namo ningĩ kĩndũ ta kĩu rĩ one mũndũ ũndũ ũyũ atũmĩtwo nũũ wathikĩri mũndũ marĩa araria mambĩrĩra-inĩ anga maku rĩ ti maũndũ ũngĩhota ku understand aroigire no oya hinya wa ũndũrũme ndikana nyitire ũguo you know such things ti maũndũ ũngĩ content namo that is not about content, it's not a joke. Hey, unaona nini kikiwa ti hey. Oh yeah. Emu ndagenda itherũ namo. No mutumia ucio ambiri kuhũrĩra thimũ kuma last year. In fact niyo ndĩreciragia nĩ mutumia. Since last year, recording yemwe ndĩrekeria rĩera-inĩ nĩ ya last year. I have kept it all that long until the radio ni atuĩka serious. Atakinya ni gũka studio. Hey, patio agweta rĩ. Hey. Mũndũ no mĩrĩri kuga patio atĩ no ũkũheaga atĩ hinya wageria thikĩrĩria nĩ ndĩiguire hau patio kaba ũkiuga atĩ nĩ ndĩteithia mũndũ kũruta biacara no ti biacara ta icio andũ no mone tarĩ kaũndũ kahũthũ okay tene nĩ ndĩratĩkaga lightly yes no he maũndũ arambire kwaria ndĩrambia kũma take serious tene nĩndoya atarĩ ũndũ wa kawaida no yadu na nikio wonire ngimioera nginya ngiugera nyamwe harĩa raini because to me ndambitie kumwa taritha rutene no ngithie ndimitikite serious kuringana na consistency ya mundu uririkane mundu ucio gutire namba atari nawe yakwa haya ona ndame broke arathie getha namba alternative ndikane kugura aragura kana ku register gi akahurira nayo and she still calling nginya reception na nä gatå andå a bå atä andå nä monaga cioneki no ti cioneki ciothe cia Ngai andå nä marotaga no ti roto ciothe cia Ngai na må ndå no kä nakwä nä akonete kä roto-inĩ na nä ndä ronire nakwä kä roto we kä rabitio we ndå batiĩ gwä tä kia må ndå tondå nä akwä ra kä roto kä u kana nä akårathä ra å ndå akåre nä ndä ronire no wä kä nä Ngai no hä ngä cwo tondå ti roho wothe tondå nä å raria å rä a kå hana uma kwä Ngai atiriri there's a time ndikigocwo na ndirakwirire there's a lady he mutungatiri te kugweta no yes wakorirwo ni muiritu akirwo amurotere nie okay mutungatiri akiona haha niguo thuka akimenya ni nija gwetha yes riu na mutungatiri agathi street akinjira ng'ani aranjira ngurotere we anyitha na nene no rote mandiko mukiuga thini ufikira koherethio ati uingi wa ndeto utoma mundu orote tabu to mutwaragia muno haha ri ingikeroto kihutia co tabu no twirorere haha uretwo yendi no kuga ati ukohetwo mundu ukorota nake niwe Fodi biakuri ni he mutumia otoguo wena ciana icio ndatu ati Ngai atigire muthuri wake ati Ngai amurithia atige muthuri wake okende muhikie na akigora ofisi ndamuri desirege ndari serious sio ngoro desirege ndari serious by the way akigora nginya ofisi yake ndari serious ndatiga muthuri uhiki ena ciana icio na ni njui nginya muthuri wake na atiga muthuri ndemuhikie andå mangä maå ndå marä a mekikaga behind the scenes mangä nä kå rehe tå tamarehaga rä era-inä å ndå å cio ningä racuzire kwaga kå rehe rä era-inä no rä a ndä onä watuä ka ndäona må ndå å cio no athiä rute ngoma na kuu bara akä ngwetaga ingä ra andå ate itamekä rä a nyamå ta ä yo mwana angä kä ra nyamå atigå kä ga ona må tumia å kåhota kå må pruvera atä atima we atiriri ä no gå tumia akwa nginya thicira nä aretä kia tarä menya nä ekå hå rä te nginya rå cinä rä u ndũmĩkĩra patio arũgarĩte mwana thibitarĩ ahũra ndena mũtumia nona nowe ũrahũra aje atĩ rehenjerie nake okay nĩ ndagire tondũ rĩ thibitarĩ rĩu ekwambia gũkĩnegena na thibitarĩ so is that a serious case rĩu koguo ndũnanengera mũtumia arie nake ndingĩmũnengeire thibitarĩ andũ no mone tarĩ kaũndũ kahũthũ and let me tell you people ona ũmũthĩ ũngĩrehe mũtumia wakwa rĩera-inĩ there are still people who will not believe
by the way kĩondo matangĩtĩkia harĩ andũ bado matangĩtĩkia ona ingĩmũreheria rĩngĩ wanja thaa ici thaa ici ũngĩũka na mũtumia haha tiwe no nĩ kwenda bũrũri andũ amanyite he maũndũ mangĩ toga gũ-take serious but ground-inĩ rĩ nĩ serious tondũ menye mũndũ ũcio toguo rauga Wanyambura ũngĩkamba kũmũiguithia atĩ mũndũ ũyũ ndakũĩ mũndũ mũtiũĩ nake no nginya take time hanini no mũkiuga nĩ stories za jamba Wanyambura ndarĩ araiguithĩka atĩ story ĩyo ti ya ma ndarĩ ahota ku understand na umenye mũndũ ũcio arahũra tũi nake atĩrĩrĩ niĩ kesi ya mũndũ ũrĩa wagwethaga rĩ na menda atari my wife so nĩkĩ tondũ nĩ amwethaga mwĩre mũndũ ũyũ rĩ nĩ niĩ arĩ ahikie nĩ anjũrĩtie akũhikirie nĩkĩ na imagine so ũtangĩkorwo wikarite na mutumia na ukamwiguithia ukamwira ha uria kurathi na mbere toguo rauga he maundu mangi inyu na gukorwo muone me mahuthu muno no nyumba kwa guikarika tondu Wanyambura thaa ici no nginya gwithike ati nima uyu ndari Wanyambura no nginya gwithike na Wanyambura no nginya etike uguo no tatua eno ndena morori nginya ndĩreciria mutumia ona mutumia wako atiriri mundu urehita ukamwira ni uhikanĩtie agakwira atiriri ukahikia u mutingĩmenya horo seriousness ya ũndũ ũcio niĩ no niĩ njũĩ seriousness ya ũndũ ũcio tondũ mũndũ kũhora consistent ũmũthĩ rũciũ hĩndĩ wengi na to make the matter ira atithia kĩũria secretary tondũ gũkũ ndĩmũmbura ũkĩra atithia kĩũria secretary the whole day thimũ ĩrĩa ya wĩra-inĩ no Farothi nĩtũkũmũteithia na njĩra ĩno na actually andũ aigĩte nĩ ngũheana namba yake rĩera-inĩ rĩu yes ndĩngĩ he handũ ũgũkinya heane namba yake rĩera-inĩ ndĩmũhama mũhũrĩre nĩgetha mũgĩtĩkie nĩma ni tukumugeria na njira ithatu Farothi hena njira ya mahoya no nginya hena njira ya keri kansuri wa gatatu ri tumutwe thibitari icio tondu ona depression iri ho ici ithatu na ni ikumuteithia icio that's the thing tondu no korwo mundu uyu ri he mundu rangenirie muno muratu cio gukuraga njiri atiriri ni ndiretikie mundu uyu no ko ni endete muthuru wake muno na ringi muthuru wake na mahanaini na Farothi ruko wendo cio muthuri ri arauni anagwe Farothi don't forget yes nije tho Karanja na boyfriend yake mbere ta Karanja na tiga ũguo matiganie na njira atangĩhota gũtarĩria ndiuka nĩ ũrathikĩrĩirie point ukana nĩoĩ njĩtagwo atĩa marĩtwa makwa mothe ũyũ mwana tũhithaga atumia aitũ tikwenda andũ a Ngai kũrĩ andũ mangĩmoraga ndarĩngiri kũrora ndĩrona there are people who are bitter with their known mundu abita na mundu atoyi na nafomu turi andu anu wega tumenye o daici withu nyingi muno na he mundu tu ungigwetha tu ona gukire andu mangituma andu in fact ne ndireciria ni no korwo gukire andu mangituma andu ke njugio na ndiruga hari raini gukire andu mangituma andu nigetha magwethe ini uririkana ni ndanagaria gwethwo ndiye no mende njui mundu onageria gwetha ugikaga ati ndiye ndo njuri nigera maratumwo kanitha-ini mundu ucio aragwetha o take nguthekie eno kurikana mwiritu uria ndakurire haha anyandikire message iri ndakwiraga na ndikire mutumia ndecukire kumaka muno hindi njiraga uguo ri ari na nda ari muritu what ari muritu nona hindi na njira uguo ari muritu ku ke imagine ile daga endaga tundu mondekere ka message ni tukomiti handu hana ni uguo githe ti muritu twomitire handu haha githe ndo ntondekire message ni uguo na ndasubira kumenya ucio ni gutuma muritu so ndugeciria tumatigito aikoni aratumwo angore kanitha-ini na kayandikira message na tigo uguo oena onona uguo we hana oena namba ciakwa ciothe ngigwati arutite ko namba ciakwa ciothe na nona ari muritu kogwenda kunjira endena ori yaku ndio ati akiuga ati namba ĩmwe aheirwo nĩ Jesũ na nĩ kubatara ũnjĩre Jesũ ũyũ rĩ that means kawana waka arandutirie atiriri kana mũndũ arandutirie atiriri hĩndĩ ya werwo nĩ Ngai ugĩte rĩ how should you react Farothi ke gwire umuthi
niä ndanaigua that says a lot muno na niä ndihahåragwo niä ndä umire level yakwa kenjuge å nä nyendete årathi må no na ndidespaicaga nditharoraga årathi må no nä nyendete nginya gå thiåma nditharoraga nginya gå thiåma na thiåmi no ndinatharaga maå ndå ma mothe but I'm always very sensitive marä må gä te test every spirit test every spirit roho wothe å gerie kabisa tondå thaa ici tå testaga å ndå na mandä ko Funu ko njirete muginya ndete mandiko mugitete we munye uraria ri we muno na mandiko tana mandiko mugite mukamenya andu na maciaro mao so we uraria ri hena matunda turona itando ikodrona ri ground yake ri uraria ri niki tando ikorwo mwenyewe ndirugamite na ngai ri uruso kugete ngai ni aranjaririe kiria ni nguriguo uri ko nathie ko no nginya uri mundu ucio ri kigo giake uri atia character yake hana atia ena doctrine we mwenyewe nigenda soko kurati gaini aria don't forget mutumia ucio wothe uronire ri akoima othe we kuri imite oka kwi mundu munini kumukira ati gaini aritie tasukara patio mutumia ucio wothe uronire haha ni ndeta muriu akoima kuri guothe imite ati gaini aria ona ngai aria ndugetagira ona kona ngai ukiaritie kari ugikora mundu ucio wari ona tigo to ngai akwaririe na confirm hari ni ona ni ithe na kwariria ni confirm simple akonda confirm ite ri ti ngai ninge ne ume okamucarie ka ngai ici takurehera mutingi understand wana sekretari au kiteka ba gwikaria kahiga haria nja gwicia gate ria ri hingure no we areci no mundu wa bica riu na ndira maka muno ndona na banjeru ikihura ugecire niwe no ntukumuteithia baruthi tukumuhoera na counseling na thiaroro tandu gwicire ona guku to fiu athiaroro ta mundu ucio ri no nginya korwo ni depressed ta ngai ndagiariria mundu ina mutumia ngai ndangihingisa ati akwiraga ki ume kwe muthuri ningi ne Jesu uri kura tunyana na guku atware na guku ha Jesu ndendete divorce nigi Jesu sura tuma muhekise na mutumia ati omweri acha dahana uguti Jesu leto in fact no dingi muthikirie tiga wanjiririe muthikiririe I had to call Reverend Kevas ne moira in fact ndabire ko your wife to wari deliverance kwa Friday anyway riu macio no mamwe ma maundu maria matukoraga na guku behind the scene maundu maingi matukoraga twana korwo ni mundu nawe guku twana korwo we tukarikia shoguo tucomokari akorwo no katuga barothi kuri andu matumagira andu ke njuge haha uguo ta ucio imite na ndirakorwo gatigwo thona thigaire kanene no uri umbura kuri andu matumagira ono yo ngikiaria hindu mugena na ni ngari ondu maga ni no nyende muno ko deliverance to ne njui no arie ona he kanitha thire kugweta ngigiria gweta to ngikienda bara ni he kanitha thire ngigwa he handu ndiramurenga ndakagweta kanitha akiuga kanitha uria thoma na uria mekaga ino wakiona kabaingia muririe rita tondu ni ndendaga kumenya muno no cio hihi mangiko matumanite we are very sorry tondu tutiratigana na injiri baada ndio gatumenya ati ona watumana no tukuhunjia kwaje tukuhunjia gutumanitwo ni nduraga ndikirwo co he mundu wanyandikagira anytime ndakuhiria kuringia show tuyahangiti ni tugwetereire I would delay about 30 minutes itano imangiti ni ndari ndigukora mundu na mbeo wahura ndingiingira na mbeo ndungituma message ingira no ya atuma message yakwa ni raingira na ndimire menyete no hayo kiundu Steve gihandigire ndikigwoco kiundu kinene muno gogwa maundu magire ku maingi na no hare tutenda kumaria haha in fact yo ndirigire ngwaria deliberate tondu is a very weird case tondu mundu ucio arahura thimu nyingi koguo gwa kumutumia ne kwenda kumenya no arahura thimu nyingi ugiona na umenye no ta ngai wandeithirie ngirecord previously because that recording ndame recorded last year mweri wa gatandatu no wega nditandu wa gwetwo gucokereria ringi nigetha uri utumanite aigue ni turamenya ni atumanite
Oh my God. Na most abuya kamilo zile kakuba thina niko gako ya hujia mwe platform nikio gotomerwo gacucu. Who knows, could be ni andu ingi muno ndana rega moke haha. You could be having a point wa boy. Natoko timodo na natoko shida biri gocirwa ndio radio ini. Natoko timodo wena mura na kamera tomari uguo. Toko point ya ndeka. No gwandika mundu weto wa boy. No korwo andikite kiria. No gwandika. Bare ndabiri kumirwa ndio radio ini. Baada ndio kumenya time will tell. Kaida gatari hani ukorwo ndio ukiweka ati. Ndirahujirie in fact ni kulika ngitiga wira radio ini. Yes. Cause party ya mundu matigire ndio wira radio ini ni barata icio. To kulika ginya thibitari he mundu wandu manire. Ndio thibitari. Njero no arahoera. Na ngimuri buka. Kwaja wikiria kwari kuhire. Ende mwa daumire ndarikirie gwika show. Ndarikia gwika show ri ngiria how production ni hari gicicio ke separated the production na onia. Na maundu ma ndego maria muonaga ngirite rimwe ni ndiaria no harenye njikara very silent life ndie ndakoria maundu mangi njikaraga tu ndihithite ona macio muno nire ngirehe ndirarehire ni machungu tondu ni ndigawo ni kiki gituma ndinde ngirumirirwo ndaikara ri he mundu wokire na ndigutinda ngiuga no na ni ajethaga muno no tu ndahoete muno ri tutikana cemanie nake that day ni twacemanirie na ucio no go muthenya twacemanirie nake wa mbere na wa mwisho ndahingura riria athire kuingira one yogu akiona ni ambire gucoka riu ni ngirigu ha ngumate tondu ikarite hau reception na no nginya nyumire murango ucio ino ngiuma no kuinamirire Ngai ndarekire turorane maitho na mamenye utoretie maingi to haha baide umite hanene nikite ndaregira kioni ndire kindu ni ndana hingwo nginya maya matumaka akujua Mary na no nginya thikiririe na headphone. Yes. Fact igo ngona ndekire ngigua na gutukumwe. Maundu makiri maingi. Maundu ni maingi andu aitu. Muona tukiaria. Tikwenda. Beti aroria tiriri. Ati ugo kumutwara thifitari na kina ni honanagia. Ati tena ndu mweke deliverance kumutwara thifitari niki. Niguo ndaba niba he ndari kagia show ngarigwo nguinukira kungu guku. Yes. Wona thika road ino ngarigwo kana ngumegera na bypass nyuma na kianda. Yes. But until one day ndacerirwo kuingira wira ndari nyingire wira thaa 10 cia rucini niguo ndokagira. Ndaiguire thaigire na 16 gothakete nyimbo igathira radio gakira. Ki ona ria anyandikite ndoyo uria gwathire. Ngihoya Ngai ndakaigwa radio kirite. Ngethie ni ndathire guthaka rwimbo ruria rwathire kire riara-ini no ni nderite Ngai I want you to confirm na ni mage confirm handu hagukira thaa 10 cia rucini aheire toro ndaiguire thaa 2:16 I will never forget thaa 2:16 radio thakira nyimbo cia thira ya kira ki na gutire mundu uraigua bare no ndithi hende ndamiambia na uririkane ndie ndaruta radio ya secular ndaruta radio cia gospel. Yeah. Anyway, maundu mangi ni wega tukaragia. Bathe ni wega. Andu ha gukira. Ni wega maundu mangi makaragia. Ndio na andu magiaria ati stories za jamba ngamenya. Inyu guthiri ndu muwi. Mugiwe mere tukirite na moguo. Ni maingi muno. Na nuka ni maingi muno. Na nuka mamenye he maundu makohora na mangi mufata nginya kwario. Ndio ndarora mawoni mari andu marahe na ki. Ni ndirathima ngona. Ni ndiramenya bare no ni spiritual. This is not a normal battle. Tondu ti abenge mangithia mundu akwira ni eguka noke. Yes. Na ni aramenya nginya kuria muri gutire mundu in fact ona andu aria mesawa ri umuhuragira thimu ukamwirira studio na akinyaga kuhurira thimu nyingi muno akienda kumenya ucio anjeria ni ndiroka Social Estate 377. Wow. Anyway, tigake makigutiaga goguo. By the way, maundu macio mokaga maingi muno. No Ngai niguo onanagia. That is aria mari yake. Ndiriria andu atiriri. Someone ndirahunjagia. He ndingamari ria rugamire. Akira andu aria kiama kiria giabangaga kiakoretwo kianyitithia tumu kimera tiriri. Undu uyu gikono wa Ngai. Mutingihota kuhorana naguo mutingiogirio thie na mbere. Na gikono wa andu ni uguthira.
undo wa Ngai ona wahurwo ndũthiraga bũrũri ũyũ wa Ngai na wanahũrwo nĩ itungati wanahũrwo nĩ andũ anabii wanahĩrwo maũndũ maingĩ mũno nĩ ũrwathira ndarenda kũragwo nĩ ũrwathira no rĩoho kile kiumĩte na kwĩ Ngai gĩtithiraga. That's the thing. It has been a journey. No ũndũ ũmwe njui nĩ atĩ I will never compromise to make money. Never. Sokera hau rĩngĩ. I will never compromise to make money. Program ici wona ngĩrĩha haha rĩ nĩ irĩhagĩrwo yes. But he andũ manenda kũrĩhĩra goro. Okay. And I will never allow. Koguo rĩ ona andũ ta Stefano na arĩa angĩ na arĩa mahũrirwo na mahiga na angĩ makĩũragwo na makĩrengwo mĩtwe rĩ na nĩ sentara hũnjio rĩu agwete tũkũhunjĩrio thaa cigana ndũkamake thitũ na ya time njiganu we have enough ya time nĩgetha tũhunjie no nginya tũngĩhunjia na tũramenya andũ aingĩ nĩ mekũrutĩka no tuguo nĩgetha andũ mamenye kwĩ maũndũ andũ makorwo makĩgerera na no wega andũ mamenye nĩ gũkorwo nacio kwĩ mbara ingĩ intano that is it mbara intano koguo acio marakĩruta wĩra ũcio mamenye nĩ tũĩ na nĩ tũmenyaga ũngĩiguithania na Ngai ndũhithagwo koguo we are very sorry. Try another one. That one failed. By the way, no tũrĩgĩciaria o haha mĩtambo-inĩ o kahora. O atĩ kumbe o ndarigwo Gladys McNaughey kĩrĩ nĩ mũici no arĩtanga Gladys kũmũthomete Gladys anga McNaughey what atĩ nginya atĩ ranjĩra atĩ nĩkĩo tara atĩ Mark Comic no na hi kumbe ni Gladys Bata uracenjirie rĩtwa rĩake no wonete Mark kĩrĩa atĩ nĩkĩo tara pronounce rĩtwa atĩ ũrĩa gũbatiĩ nĩ ngũrigwotete na ndarigwo mũno na ndarigwo karũ wow anyway mũndũ tũ Facebook by the way live kũrĩa Facebook wa Barũthi wa Thayũ Penina Pesha roiga sio shetani zote hutolewa na maombi zingine zinafaa vita utanipea ngapi ni kuonyeshe venye kunaendanga na brother nĩ gatwe andũ atiriri ti mũndũ wothe woyagwo atĩ agathia hoirwo no andũ manyitwo wega mũno hakinya mũno haha number 1 tithio tũhonanagia no gatũmenye ũguo nĩ Ngai ũhonanagia ithuĩ mandĩko mũgĩte kwĩna mũndũ mũrũrũ thĩinĩ wanyu mũgĩrĩo moko Ngai amũhonie gũtirĩ mũndũ ũhonanagia na Ngai ũhonagia number 2 ti thĩna wothe ũthiaga ũhoire mũndũ ona kwĩna maroho ũthiĩ ũhoire he mũndũ mahota gũikara thĩ mũkaria na nĩkĩo ndambire you know me nĩ magere yake rĩa ugaga mũtigecirie thĩ ndĩmũkĩru ngĩthikĩrĩria mũndũ ta ũcio and I even called Kevin ngĩmweta ikara hau tũthikĩrĩrie ngĩcoka ngĩra producer wĩikare handũ na thimũ please record kĩrĩa tũkwaria so ndingĩenda ningĩ ime haha thia karie matũhũhũ nĩ wega gũthikĩrĩria mũndũ ũkamba kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩ gũtũmwo atũmĩtwo kana ekwaria maũndũ marĩkũ nĩgetha out of maũndũ macio rĩ nĩ ũkũmenya ũrandiri nake kwanja rĩu ahĩti nĩ kũgweta rũai na ũmenye twara ndiri na rũai haha nĩ tũndirĩte na rũai tũkĩgwetete ũhoro wa rũai haha mũno tũgwetete ũhoro mũno haha Kabiros thank you no mandika testimony ya Kabiros ni testimony ndo akomedika haniki Grace power ya declaration tu algo ni kodikira dikiri na Ngai yake onekana tara araririe kironda kira na sister yake ati kegoni ya no wega ndo makaida maundu ma mothe agatekeria my sister alipo mtoto na CS na kurudi after 2 weeks akasemekana ako sawa kurudi nyumbani baada ya siku kadhaa akaanza kufura tumbo kupelekwa hosi akaambiwa anaoza uza ilikuwa mingi then time nilipiga simu nilimwambia baada ya siku 3 hata kuwa na uzaa na kidoda itakuwa imekauka next day daktari alimuuliza ikoje imekauka na hata hakuna uzaa power of declaration faith nashukuru Mungu sana adono marigiro cia mana guthangatha na ningena muno nendo ale matuhoyagira rĩu mutumia njĩrĩga ngĩthiĩ karura mũthenya ũmwe rĩ icema na mutumia ndio kũrĩa imĩte akĩmenya tũikarie ta ithe igima wanyamburete rĩtũ gwĩ kũndũ twathiaga akĩnjĩra ũrĩa tũhoyagĩra
no more intercessors yetu. So we know we have intercessors. Farothi ndojorie ni ukina mundu anjiri teginya ne hingaga ntando witu hingaga ntando witu tohere hingaga ni witu ni ndo witu kwena intercessors haha kwena doginya dai sima gwite maigwite ginya story teno na mundu mara marathi na mbere magathie maruini makahoya makira mwathani rogama na ndoya futhi mundu munene twaririe mundu matuko tukutana haha ndogecire no roguo goma no atume anybody nigathagerie guthukia ekira hujio na niĩ mwĩkona ndekĩra kĩndũ YouTube ndiĩkagĩra ũguo kwĩ ũngĩona ngĩkĩra kĩndũ thikĩrĩria I'm so sensitive ũngĩona ngĩkĩra kĩndũ rĩ I know we have so many intercessors. Please pray. Yes. Hoyai mũtegũtigithĩria nĩ tondũ ũhoro ũyũ tũheanaga haha rĩ ndũkenagia andũ othe we ũkenaga cokeria Ngai ngatho kuri andu maigua ruo runene muno ni uria turahingura andu maitho na magaturwo muno and they can do anything to stop this. Afu mwe turahujia kigo toka kata close area ciothe no meru hau ni oru muno korona kweru matarakena no ni oru muno gutumirwo ati mudada nigetha uruamie injiri ndoni ageria kana tuika mucukanire angigwetha kwaga especially we mundu rumeri iyo niyo njira ri angikunyitha nayo raithi. Yes. Well, anyway, Ngai ni mwehokeku. Wow. Na joni tukurehe testimony yaku na Githweri. I have been requested by so many people. Yes. Turehe testimony yaku na Githweri na ngwiciria iyo niyo njira ri tuka introduce. Bali iyo tukwajiria nayo. Bali ni turabata cua Githweri. Ona mufundithio maria magitugo turifundithagia thaa ici. Tufundithia ma Githweri. Yes. Tando kwena ndo thaa ici Farothi mateithikaga. Taruka ndo megwa thiite raifu ngagweta ndeithia Farothi. Studio room makarigwo magoka makaigwa hasaru ni mahatukanirwo tano na tumana bishop haha tumana bishop haha na naona dan understand kile tuneka ate mana na understand bale nitoko mejiriria na rutu tukwaria maundu maingi muno getha andu mateithike riu reke tukingire githomo-ini kurugama ithenya-ini wao tikwamba kuri habiru tuicire hatukirikia wow kwani ikakuingira na Farothi maundu macio mothe marabatara andu marogo ithenya-ini. That is it. By the way, maundu macio mothe marabatara topic ino yo muthi andu mangirugama ithenya-ini maundu macio marabatara kurugama ithenya-ini. By the way, yes, tareke tuone Samuel wa Keri 21 Samuel wa Keri 21 aria mekuragitwo kwanjeria riu niguo haha ni twambiriria haha ni twambiriria na bali ko ndwitite murata waku mwezi gacero ni kira turari hana muno na no wega tafadhali ona mundu mutume mwire oke athikiriri ha ni hega muno no hore nginya muthuru waku mwire oke athikiriri haha ona murata waku no murathikiriri nigetha kiugo aigwire kirari na ore maandiko maratwira Samuel wa Keri 21 second Samuel chapter number 21 turajeria muhari wemwe turatsomirie mundu matiganite megututeithia na megutukinyukithia na njira magania muno. Samuel wa Keri 21 kuma muhari wemwe yes keto tuthi na mbere hau na riri yes hindi ya wathani wa Daudi na riri hindi ya wathani wa Daudi ni kwagire na ngaragu ya miaka 3 irumaniriire ni kwagire na ngaragu ya miaka 3 onyitwega muno irumaniriire ni undu ucio Daudi agituiria uhoro hari Jehova ni undu ucio Daudi agituiria uhoro hari Jehova nake Jehova akiuga atiriri undu uyu urekeka ni undu wa Saulu ona undu wa nyumba yake iria yaitithagia thakame ni undu wa uria oragire andu a Gibeon Fro tusokere tu hau segment yo nigetha ndari undu kuhutia wa bata muno tena riri hindi ya wathani wa Daudi ni kwagire na ngaragu ya miaka 3 irumaniriire ni undu ucio Daudi agituiria uhoro hari Jehova nake Jehova akiuga atiri undu uyu urekeka ni undu wa Saulu ona undu wa nyumba yake iria yaitithagia thakame ni undu wa uria oragite andu a Gibeon. So for Kenya bedari andu nigetha manyite ga story gaka nigetha tugithii na mbere manyite ura turaria uyu ni bururi wa Israeli
na bũrũri wa Israeli warĩ mũrathime na bũrũri wa Israeli nĩ Ngai wawendete na marutire bũrũri wa Misiri akimatwara Kanani ena gĩtũmi kĩake nĩgetha matue bũrũri wa ũthamaki kana the nation of peace kũndũ kũrĩa thamaki nĩ athĩnjĩri Ngai na gwakinyire kahinda hĩndĩ ĩmwe Biblia igĩte gũkĩgĩa ng'aragu mĩaka 3 na mĩaka ĩno nĩ arũmanĩrĩire no kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ Daudi nĩ tondũ warĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ etereire mĩaka 3 nĩkĩthi atathiĩte kũhoya ĩtondũ maandĩko mauga mĩaka 3 yathira rĩ athire gũtuĩria ũhoro he Jehova koguo nĩ angĩathire ng'aragu ĩno yoka mwaka ũmwe nĩ angĩathire kwĩ Jehova ng'aragu ĩno yoka mĩaka 2 nĩ angĩathire kwĩ Jehova ng'aragu ĩno yoka mĩaka 3 nĩgetha menya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no we ndetereire ndathire na mwaka wa mbere etereire nginya mĩaka 3 na nĩguo bũrũri twĩre andũ aya atĩrĩrĩ ndũgeterere maũndũ maritũhe wanjie kũhoya ndũgetigĩre maũndũ mathũke wanjie rĩu gwĩta Ngai aca eterera mĩaka 3 nĩkĩ nĩ angĩathire kũhoya Ngai na twĩrĩkĩre he Ngai mwaka wa mbere no etereire mwaka wa gatatũ who knows ka maũndũ matwaria nĩ andũ twahingũra maitho he kĩndũ ũrahĩtũkĩra ndũgeterere kĩnenehe ũtahoete ndũgetigĩre kĩnenehe ũtahoire ciana ciaku aca Daudi eterera mĩaka 3 mĩaka 3 yathira na ndoretie nĩkĩ gĩtũmĩte kũgĩa na ng'aragu no na mĩaka 3 nĩ yathira gĩciria aca mĩaka ĩno nĩ mĩingĩ mũno akĩmenya ndegũturia kĩrera harĩ andũ akĩmenya ndegũturia gwĩtagia mũnabii ta gũkorwo na nabii na reke Daudi ena nabii ake ngore hĩndĩ Daudi tĩrĩ mũgũtĩtĩrie nĩ Samueli tarĩ na mũnabii athikagĩrĩria arabu Samueli akuarĩ arĩ na Nathani ũrĩa athikagĩrĩria Nathani akuarĩ arĩ na Gadi ũrĩa athikagĩrĩria na nĩ mũndũ ũrathikĩrĩria korwo na mũndũ ũngĩkorwo atĩ no ũthikĩrĩrie ũrĩa arauga ndũgakorwo andũ othe arathikĩrĩria aca tondũ thĩna ũrĩa tuonaguo bũrũri no korwo na mũndũ ũngĩthikĩrĩria ũrĩa araria tũbũthĩ ũkorwo na athikĩrĩria mũndũ ũyũ ũngĩ nĩ gũtukanĩrwo no nginya ũkorwo nĩrĩ nĩ Ngai anyamũrĩire Ngai nĩ amoragĩra mũndũ ũngĩarĩria mũtũrĩre wake so Daudi arĩ nao no kahinda gaka ndathire kũrĩ anabii amenyire mũndũ ũrĩa ũngĩhe solution yani kwĩna ng'aragu bũrũri-inĩ no Ngai na sometimes nĩ tũgeragĩra moritũ mahana ng'aragu sometimes nĩ tũgeragĩra mathĩna mahana ng'aragu na nĩ kũmenya atĩrĩrĩ no Ngai na mathĩna macio agĩthiĩ kwĩ Ngai hĩndĩ yathire atuĩria kĩrera he Ngai rĩ Ngai amwĩrire atĩa amwĩrĩte thĩna ũyũ rĩ ũrehetwo nĩkĩ nĩ tondũ he ũndũ Saũlũ ekire Saũlũ hĩndĩ aikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki rĩ hena thakame itire aita thakame tĩri-inĩ rĩ thakame ĩyo nĩyo ĩratũma bũrũri ũgĩe na ng'aragu ũguo nĩ ugire thakame ĩyo nĩyo ĩratũma bũrũri ũgĩe na ng'aragu haya Farao thikĩria nĩ kĩmwe Ngai arĩ na hinya wa kũnina ng'aragu ĩyo yes agire kũmĩnina nĩkĩ ta tondũ Daudi ahoya ta macokera hau rĩngĩ na rĩu hĩndĩ ya wathani wa Daudi nĩ kwagĩire na ng'aragu ya mĩaka 3 ĩrũmanĩrĩire yes nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtuĩria ũhoro harĩ Jehova atuĩria harĩ Jehova na rĩkorwo bũrũri ũndũ matũthikĩrĩria maramenya hitho ya gũtuĩria he Mwathani maramenya hitho ya kũrĩra he Ngai ona hĩndĩ kwaritũha ona hĩndĩ kwagĩa mathĩna nyũmba-inĩ yaku ona hĩndĩ kwagĩa mathĩna thĩinĩ wa wĩra waku na rĩkorwo menya hitho ya kũrĩra he Ngai tondũ Daudi hĩndĩ kwagĩa thĩna kũrĩra he Ngai bũrũri nĩ ndĩroragia na ndĩrera Mwathani na rĩkorwo nĩ maũndũ makwa na rĩkorwo niĩ korwo nĩ ndĩroririo o nĩ mũthamaki nĩ ũrathiĩ kũhoya nĩ ndiuge na rĩkorwo hĩndĩ twarĩkia mũcemanio mũnene mũno ũrarĩ haha gũkũ kĩrĩa nĩkũ kũrarĩkirio na president erwo hoere bũrũri we mwenyewe tiga please we gũtirĩ kĩndũ kĩhinya bũrũri kĩmĩkage impact ta mũthamaki wa bũrũri eta symbol ya bũrũri ahoire bũrũri gũtirĩ kĩndũ gĩkorwo na hinya bũrũri ta hĩndĩ mũthamaki aturia maru ahera nĩ tondũ wa bũrũri kwĩna impact gũkĩra ũrĩa we ũngĩhera tondũ wa bũrũri we no here tondũ wa gwaku tondũ nĩwe ũthũrĩte ya gwaku ũrĩa na ũthũrĩte ya Kenya nĩ mũthamaki na nĩkĩo Jehoshafatu hĩndĩ kwagire thĩna etirie andũ mehinge we Jehoshafatu nĩ wohorire ihera tondũ wa bũrũri Daudi nĩguo areka nginya haha no ũrahũra bũrũri haha nĩ hakwa nĩ maũndũ makwa ko president nĩ anĩirwo kamaika ũguo president hoya mũhera kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa bũrũri gũtirĩ impact nene ta bũrũri president aturĩtie maru akahera nĩ tondũ witũ no kũgĩa change ũtarĩ wona no ũgĩe change ũtarĩ wona tondũ nĩ kumugĩte ngoro ya mũthamaki ĩtongoragio nĩ Ngai so nĩ expectaga that part at least no ĩreha impact nene mũno biũ connection itũ na kĩrĩ so ũrĩa wathiĩ kũhoya ona ndanathiĩ kũhoithio nĩ mũndũ we nĩwe wathiĩ ona ndaneta bodyguard yake nĩwe wathiĩ kũmathakĩrĩra he Ngai thikĩria andũ mwathikĩria Facebook na andũ mwathikĩria YouTube kĩrĩra gĩothe ũngĩenda kũmatha ũrĩa wĩna kĩrĩa kĩama no Ngai ũrĩa wĩna solution ya mathĩna maitũ no Ngai
Futhi na solution ya mathina maku ti mundu wa thi ni Ngai. No wicirie mundu uri na solution ya mundu maku ni mundu wa thi agukire makiria akorerie makiria aguthukie makiria atume ofutwo wira tondu nekendaga heo gite kiu atume ndukahikire mundu fulani tondu no wendaga mundu ucio. No Ngai ni wena Daudi athire he Ngai akimuria ng'aragu ino niki gitumite korwo kuo tunemenyaga uria wina anja ni Ngai na ndukakwira andu aria me haha uria wina anja ya thina waku uria wina anja kindu kiria uragerera ni Ngai uria wina anja murimu ucio kugiete uria wina anja kahingo kiu giaku ni Ngai na no ngiari nake. So Daudi athire akiaria na Ngai kimura Ngai ni ndakumenya ng'aragu ino niki gitumite korwo kuo ni ng'aragu iriku winayo na mundu mariko winamo uturitie kirira kuriku ndofoti guturie kira he muganga ndofoti guturie kira he diviner Ngai ni wina anja. Haya dikiriria ha Ngai ni acokita thoma macio ni acokie kana ndanacokie kitoneka ni acokie thina umaku. tuthie na verse 2 o hau tutukirie hau ndirathiriria kuhunjia by the way nake Jehova akiuga atiri nake Jehova koguo botige ni amuria ni acokia. So mimi Ngai witu ni amoragia na agacokia koguo akoragwo rende gucokia. That's the thing. Ko no muri terere kuhiki uyu na gucokeria asa no warerio haha ni Daudi ahoya na acokerio koguo ni hoye Ngai na njokerie mwathani kuiga biacara ino na kuiguithie na njira Ngai cia gucokia ni nyingi na to nginya huthire mundu no acokie na maandiko no acokie na kihunjio kia hunjirio no acokie na kwire o niguo koguo maandiko marauga muno haha Ngai agicokia akimwira thina ucio umite ha akimwira kile gitumite kugia na thina ri ni tondu he thakame itirwo tirini uyu no ri witire thakame ri ni uri waikarire giti giki koguo na tiwe thina na tiwe thina ni uri waikarire giti giki wikarire niwe watumire kugia na thina uyu koguo erwo thina no niki ni tondu oragiri Agibeoni akimaita thakame Agibeoni maria ndo kana Agibeoni maria ndo mehananitie magithii kwa Joshua magituma mete kondo konene muno na magithondeka kirikaniro na Joshua na Joshua getekira mathondeka kirikaniro na bũrũri Ngai ni atite kirikaniro kana wagethondeka we muhonoku kana wagethondeka utari muhonoku God honors treat and covenant. So koguo no uri magitikaniria andu Agibeoni maria thiaga makarogota ngo na magatahaga mai ma kigongona. So wira wa Agibeoni ri wari wa kuna ngo na koro na guthie gutaha mai kurehe kigongona-ini nigetha mwaki wa kigongona uthii na mbere gwakana ri nio marehaga ngo ni Agibeoni. Koguo woraga Agibeoni ri ni mwaki urahoria tondu gutiri na andu akurehe ngo nio magiraga ngo nigetha kigongona giake ni mwaki nio magiraga mai nigetha mathambie nyama iria irauturwo mahaki ma njino kwi Ngai nio marehaga mai macio. Koguo ucio niguo utungata wao mahetwo mathondeka kirikaniro na Joshua Ngai akigua kirikaniro kiu na akimatia no Saũlũ ikarire gitiri akiagutia kirikaniro akimoraga. Bible ndiugite niki giatumire amorage ona Bible tarĩirie no gitiri amoragire na amoraga ndacokirie kihero na ndayonire akuire ataerete gwekinya ru thina ucio niguo yaria bũrũri wa Israeli nikio kwina ng'aragu Ngai ni aheana thina no rũri Ngai ndananina ng'aragu niki tondu he andu mahitĩirio na aria mahitĩirio ni Agibeoni tondu Saũlũ oragĩte Agibeoni maandĩko makuga tuthii na mbere tuigũra maandĩko marauga nake Jehova akiuga atiriri undu uyu urekeka ni undu wa Saũlũ undu uyu urekeka ni undu wa Saũlũ na undu wa nyumba yake iria itithagia thakame ona undu wa nyumba yake iria itithagia thakame ni undu wa uria oragire andu Agibeoni ni undu oragire andu Agibeoni nake muthamaki agita andu Agibeoni akiaria nao sabotige Ngai ni anina thina ucio ahoyo aigua na heana gitumi gia thina uriku no ne heana anja ne nina thina ucio asa niki tondu he hindi ungihoya baruthi Ngai ako-instruct uria ugwika. Koguo kiria Ngai ateithirie Daudi ni kumura he andu mahitĩirio no nginya mambe muthii muheranire nini kwina mathina mataninagwo ni kuhoya mubataraga mwaranirie kando Daudi tu awehetie uria wehetie ni Saũlũ na Saũlũ ni akuire na koguo ng'aragu ĩno yũkĩte tondu he andu mahitĩirio he andu moragirwo na andu moragwo ri gutiri andu mari mathie makaraniria nao makaheranira na nikimo nikumugete tene ungigathie kigongona-ini uthie kuruta igongona uririkane wina uthu na mwari wa ithe wanyu na mũrũ wa ithe wanyu na mutuithanitie tiga igongona riu hau thie mucii mambe mugithanie ucoke uke urirute tondu Ngai ndendaga igongona rirarutwo na mutiguithanitie na mundu
Bũrũri ngĩmenya thaa ici tũtiriguithania nawe ndibati kũruta igongona bati nyambe kũhũrĩra thimũ tũiguithanie ndibati kũgwathana gũkũ aiko nĩ ohĩtĩirie wabati kwamba kwaranĩria na mũndũ ũcio mũndũ ũcio angĩre marĩ mandĩko mũgĩta ũmwĩtĩre mũndũ ũngĩ aga kũigua rĩ mũtangathe kanitha-inĩ meaning aiko he mũndũ ũkũhĩtĩirie mũthĩ he mathĩna Ngai atebutagia no mwambire mũiguithanie na mũndũ ũcio tacokera hau nake mũthamaki agĩta andũ a Gibeoni akĩaria nao nake mũthamaki agĩta andũ a Gibeoni agĩta kĩ andũ a Gibeoni nĩa mahĩtĩirio no ngarĩo mahĩtĩirio nĩ Saũlũ no wameta no bakorwo maithenya-inĩ haha Daudi arũgwo maithenya-inĩ tondũ wa ũhonio wa bũrũri nĩ kũrabatara andũ magĩrwo maithenya-inĩ tondũ wa ũhonio wa mawĩra nĩ kũrabatara andũ magĩrwo maithenya-inĩ tondũ wa ũhonio thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao andũ mangĩhoera bamĩrĩ ciao nĩ ndĩmenya kwĩna andũ mathikĩria haha gũtũĩte na ngucanio cia mĩgũnda no gũtirĩ mũndũ ũrwarwo maithenya-inĩ nĩgetha aiguithanie andũ arĩa nĩ ndĩmenya kwĩ andũ mathikĩria haha kũnĩgĩa na ngucanio na andũ nĩ mahĩtanirie no ũganie nĩgetha kũmenya kana twahĩtanirie thikĩrĩria he maũndũ ũngĩhoya na wĩhinge na mage kũhinga tondũ mũtirĩ mwacokanĩrĩra Agibeoni ũrĩa mahĩtĩirio rĩ mũtirĩ mwaranĩria bũrũri ngĩmenya nĩ ohĩtĩirie ndibati gũkwandĩka Facebook Bible gĩte nyambe ngwararie wale magwetire mũndũ kware magwandĩke Facebook that's a program that's the right way koguo aiko nĩ ohĩtĩire ndibati gũkorwo we bũrũri nĩkĩo tũmĩte kĩrĩa haha niĩ ndiakenire tũheranĩre nawe akonima then after that rĩkĩ Agibeoni metirwo nĩ David metwo rĩ magĩthiĩ makĩheranĩra haya tondũ marĩ hau haha nĩho hega na rĩrĩ andũ acio a Gibeoni matiarĩ amwe na Isiraeli no marĩ matigari ma Aamori cio ciarĩ thũ marĩ matigari ma thũ no nĩ mathondekete kĩrĩkanĩro na Ngai nĩ ateana kĩrĩkanĩro na niĩ andũ mathikĩria haha ndũkehĩtage mwĩhĩtwa na ndũkamekere kĩrĩkanĩro oro ũguo tondũ Ngai nĩ ateaga kĩrĩkanĩro kĩu na ũngĩthiĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro mũtumia waku ndigagũtiga toro ũguo kĩrĩkanĩro kĩu kĩna hinya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũngĩthiĩ wĩhĩte mwĩhĩtwa wĩna hinya thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho toro ũguo Ngai nĩ ateaga mwĩhĩtwa ũcio na nĩkĩo kwĩ andũ thaa ici mahoete no mũndũ wote ahĩke tondũ he mwĩhĩtwa wehĩtire na ndũtikaga atĩ ũhingagia ũngĩkehĩta mwĩhĩtwa niĩ atĩ ndikauma nja ya kĩhiko na nĩ wehĩte mwĩhĩtwa ũcoke ume nja ya kĩhiko mwĩhĩtwa ũcio no ũkũrĩa tondũ Ngai nĩ ateaga mwĩhĩtwa ũyũ so Joshua rĩ nĩ marĩ na kĩrĩkanĩro na Gibeoni na Gibeoni rĩ marĩ thũ no Saũlũ aikarĩra gĩtĩ rĩ oraga Gibeoni kwagĩa na ng'aragu so Daudi athiĩ ahoya rĩ Ngai amwĩra amuonia na mwĩra solution rĩ nĩ mwambe mũiguithanie na ndũrĩa kũrĩa ground koguo he solution ingĩ cirehagwo nĩ kũiguithania na ũrĩa ground kũhana ũngĩa kũiguithania ica nĩ gwathũka ũngĩa kwaranĩria na mũndũ ũcio nĩ gwathũka kwĩna andũ thaa ici bũrũri Ngai ararĩria kĩrĩa ũbatiĩ nĩ mũndũ mwahĩtanirie nake mwambe mwaranĩrie nake biacara yaku ĩrũgamie kĩrĩa kĩngĩgũteithia nĩ mũndũ nginya mũtaranagĩria thaa ici mwambe mũiguithanĩrie nake nĩgetha Ngai arehe cenjeku so kĩrĩa kĩerire haha kĩrĩa ũrĩa Daudi areka eta Gibeoni amatũmanĩra manjia kwaranĩria haya tathoma rũhũ tuone haha rĩu nĩho ũhoro ũkirĩte no andũ a Isiraeli nĩ mehĩtĩte atĩ matikamoraga no Saũlũ nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo ndikanaigua andũ Isiraeli mehĩtĩte atĩa matikaroraga Gibeoni no Saũlũ rĩ akĩaga kũiga mũhĩtwa ũcio akĩmoraga koguo harĩ na mũhĩtwa matikanoragwo no makĩũragwo hihima tũkũhe ũndũ waririe no ũndũ ũcio nĩguo we mwenyewe kũrĩaga tũkũhe ũndũ wagwetire no ũndũ ũcio ndũhingagia ũguo wagwetire so Daudi ararũgama ithenya-inĩ haya makiuga atĩ no andũ a Isiraeli nĩ mehĩtĩte matikamoraga andũ a Isiraeli mehĩtĩte matikamoraga no Saũlũ nĩ ũndũ wa kĩo kĩrĩa arĩ nakĩo nĩ ũndũ wa Isiraeli na Juda nĩ ageririe kũmanina endaga kũmanina na mena kĩrĩkanĩro nĩo monganagia ngũ nĩo matahaga maĩ no marĩ thũ no rĩndĩ cina kĩrĩkanĩro ciarĩ thũ no cina kĩrĩkanĩro nake Daudi akĩũria andũ acio a Gibeoni atĩrĩrĩ mũngĩenda ndĩmwĩkĩre atĩa na mũthikĩrie nĩ amarorio nĩ arĩa mahĩtĩirio Daudi athiĩ maranĩrie maiguithanie acoka moria atĩrĩrĩ ngũmwĩkĩra atĩa nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩthire rĩ ngũmwĩkĩra atĩa ngũmwĩkĩra atĩa mini aiko tũhĩtanĩtie na my brother ndingĩthiĩ kanitha-inĩ gwake basi hoerwo thĩna ũthire na nĩ my brother tũhĩgĩcanĩte nake thiĩ kwĩrwo brother
mucokaniro aikumuhitanitie na yo anko thi kwe anko tatamotho na wigwe tatamotho na wigwe na kada udi akiria ndo acio Gibeoni atiri ndo udi akiria ndo Gibeoni atiriri mugienda ndimwikire atia mugienda ndimwikire atia ni undu uriko ingeka tuiguane niguo murathime igai ria Jehova ni undu uriko ingeka tuiguane mwike atia murathime igai ria Jehova koguo no kona igai no tirathime no kona igai no igai ria gutina kirathimo no kona biacara no ndina kirathimo na uri rabatara kwathima hati ngai ni mundu muhitanitie nake urabatara thime au igai ria Jehova riho no utina kirathimo na anyuo tuiguithanie no murathime eno me kwendo thaisi barothi kire kingiritie mathereme nito matire maiguana na ciari yao eno me kwendo thaisi kire tumite mathereme to matire maiguithanie nginya na atumia yao mutumia ucio thiaga kuhoera wewe nyumba-ini yake kahoya ni tando ihoro ria mutumia na zeri mutumia arajiria ati ni ariguira na rigura muthuru wake na tando marahitaneti arathi arona mutino na rona newe na no amenya gutiri kindu kiuru tata mutumia ajia ngeja kurira ajia kuhoya watho ukora biacara yaku hurujukite so haha niguo rikuo Daudi arera andu a Gibeoni atiriri ni atia tugika ni atia mukore ndimwikire nigetha tuiguithanie bũrũri ndigũkũhinga kwĩ andũ moka kanitha-inĩ nĩ ndĩme kwĩ maũndũ makoragwo mekuo maritũ mũno bũrũri ma rũracio tũ mũndũ angĩũka kanitha-inĩ rĩ na nĩ etĩtio rũracio rĩ kana ta nĩ gũthiĩ gũkaracio mũgathiĩ mũkauga atĩrĩrĩ na nĩ tũkarehe itangi kuga nĩ tũkarehe itangi mũgĩcoka nĩ mwaringire gũtwara itangi mundu ucio ukario moriete na no nginya mukarehe itangi ririko itangi riu na nginya ucio ugire ugakua bũrũri uko nĩ mwotiri itangi riu na gukenegena nĩ tondũ itangi riu kũngĩkinya kahinda kũgĩe gĩthĩna nĩ tondũ inegenera itangi riu ũthiĩ kanitha-inĩ ũhoerwo thĩna ũcio ndũthiraga no nginya ũtware itangi auge gũcokera tondũ andũ aingĩ hau meyohanĩtie na kĩgongona-inĩ reke ngũcokerie ngũrie atĩ makua makaharĩa kĩgongona-inĩ na reke mũno thikũria ũyũ no tũrari ũhoro wake nĩ Daudi arĩ na ngoro ya Ngai kana na ngoro ya Ngai ha nĩ ahoya Ngai Ngai yakũnina ngaragu nĩkĩ nĩ ahoya agakũnina ngaragu nĩkĩ auga no nginya mathiĩ maranĩrie he maũndũ maninagwo nĩ kwaranĩria njokere rĩngĩ he maũndũ maninagwo nĩ kwaranĩria to mahoya maninaga maũndũ na thĩna ũrĩa wĩho ithuĩ tũtire maũndũ mothe nĩ mamahoya tũtinda makwaranĩria na nĩkĩo rĩu nginya haha andũ aingĩ makĩaria maguo atĩ Kebasi koma icio nĩ ngoma ndingĩkũma tondũ ti maũndũ mothe mamahoya he makwaranĩrio kwĩko nĩ ũndũ waririo barũthi tarĩu he andũ mangũrire tũgwete tondũ irakĩgwetania makĩnjĩra ngĩrogene na kĩrĩa makĩnjĩra mathĩna marĩa maragerera magĩcoka makĩnjĩra kesi yarĩ ya kwao kwĩ ngucania mũgũnda he mũgũnda baba watunyanire na andũ acio matũramarĩraga tondũ wa mũgũnda ũcio niĩ mangũra ngĩmera atĩrĩrĩ mũgũnda ũcio cokiai baba wanyu nĩ gũtunya atunyanire mũgũnda ũcio nĩguo watũma andũ akwa nyuma makue makĩnjĩra aca baba ndaheanire mũgũnda ũyũ tutikũneana andũ makuĩte barũthi tondũ wa mũgũnda ũrĩkũ mũndũ ũcio nangĩoka kĩgongona-inĩ mũitĩrie maguta mũndũ ũcio no ngĩmũhoera na mwĩhinge cokia mũgũnda thiĩ mũiguithanie mũgũnda ũyũ wokire na njĩra ĩtarĩ njega cokia mũgũnda ũcio thĩna ũcio thire he maũndũ mũbataraga mwaranĩrie mũiguithanie ũndũ ũcio thire angĩkorwo mũhĩtania na mama wanyu rĩ tiga gũthiĩ kanitha-inĩ amũthiĩ mũiguithanie na mama ũrathimwo nĩ mama ũcio thire angĩkorwo nĩ ũcio mũgucanirie na mamu wanyu na mũtianagia na baba wanyu no worire no gĩthiĩ he mũtumia njĩrĩgĩte gũtũma mũciĩ kwao orire form 2 agĩthiĩ kĩũra agĩthiĩ kĩgĩa ciana na kũu rĩu ndarĩ athiĩ kwĩ mamu wao ona kũmũhoera nginya nĩ mbeca iria cia cukuru atigire cukuru mũndũ ũcio ũngĩmũhoera nĩ cokaga mamu wathiĩ ahere nĩgetha arathimwo bũrũri reke tũtige kwĩgira maũndũ mangĩ atĩ rĩu to spiritualist nĩ maũndũ mothe matugĩre makĩroho mũndũ mothe ti makĩroho he maũndũ mangĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũrĩa kũhera he maũndũ mangĩ mũthiĩ kũiguithanĩria angĩkorwo ndwatwarire wacio na niĩ ndĩ mũhonoku ndĩ mũhonoku na ndĩ mũiri na roho na bũrũri nĩ ũnĩnjaragia nginya na thiomi
No kondo no monoku ndotori wacio ndokarie rohacio wa mwana waku ate wale kondo ije bikimu hono ngorodi ai kondo ndo waceiri wa nyambura ndokarera mwiritu waku wakire nikina ndo na no endo ndwekire ati ona imo hono kuma waria no rugukuria na imo hono ku tando wale ndakurera mwana nikina ndotori rocio rokiria ai kondo wete kana mugotoro mkomo kwa mutumia waku ri urenda mwari gwore niki we mwenyewe izo kitu tuwaria ma he maundu mangi tukuhoya acha abata mucoke mwiguithanirie he mathina mangi mutangicoka ona he mathina mangi mabata mucoke mucii mwikare ta family mwarie momenye haha thina wiha mutangicoka ta family mwarie kuisha Wadi mucoke ta family na macino momenye mari magiete andu ingi to twikire kirofio runia dia ni ndoheirwo mothe ni ndio wa Ngai we timo hede baba nyu turaga riraga hede ori kule rutete mutumia mugo no thia gucera ndio gucera ko amwe wetu itoire nei ya mwiri ngo ndarecoka tigo buo atagirira ho oja mehitaga tumwatagirira ho oyo ndagacoka guku ni agatukora tigo guo kahoro thimukiro weterire ngakua nigetha ukarehe kindu in fact na ni urumu na kono athikiria haha wina mutumia wene ona nduri wa dinari muturi ucio kumucokeria ngatho nari ureteraga ku nigetha ugurire andu kuria goro ureteraga ku nigetha mugurire atu na thuti ireta mugurire moyo ni urumu no ureteraga mwanyu uthi kurira mbirira-ini hindi hakuire niguo athi kurira mbirira-ini na ni urumu no gweterera uguo gaka niko kahinda karia winako thiĩ mwĩiguithani na mũndũ mũhĩtanĩtie nake Daudi aranĩrĩ na Gibeoni na tuohĩtĩtie aragũmainĩire nĩ mĩtendo wa bũrũri nĩgetha gũcenjeke nĩamenya haha ndaruta mũjadala ũtangĩthira na ndaruta intentionally na andũ aingĩ marĩtwo nĩ maũndũ maya marĩtwo hata ndũthiĩte nĩwathiĩ ndĩarega nĩwakĩhonokire na nĩkũguo ndakwĩrire andũ njũĩ nakũu gwitũ ahonoku piũ atĩ augire we ndangĩracia nĩ mũhonoku biũ no rwa mwiritu ni oire na akiuga ru tauna aracia ndi muhonoku tukururia na kanitha so arehero racio marurire na kanitha haya akina muhonoku eni muhirega wake wa kanitha mari na kanitha bwani akuria no ndaracirie no akirero mwiritu aria na kanitha eni ni kanitha okay arakuire tumwiroreire arakuire agurukite azuthi Frodo dia kuni hamu thuri ngi werigite kugora atakwaria haha ekito kinya kamasini haha Dauti yetu akigora akijere muhoere ngithikiri gasore tauni nda komba guthikiri nda gondi tengera kuhoera nda menyi ndi mundu muthawa mahoya ngithikiriria ndathikiriria gasto ngeigwo mahetani na mamu wao mamu akimwe thikiriria ndukanaingire nyumba yakwa we aiko nini ni ongirisi ciakwa ndukanaingire nyumba yakwa we nini waruma gwe utanete ngiriko akina ni mami diga kurehera mamu agikua akirwo ria kwiragwo tengera atanathiko ingira nyumba iyo akwire ndukana ingire athire kuingira anyitirwo haha agure nyito haha kak Dauti orira hau nginya hindi aragoraga Dauti ndari nayo kai thikiriria Barodi akijira hoera ngimura haha ikata Daudi thi mwaraniri na Gibeoni mwiguithanie ri ni uguo kijira sa aragiana ru nena kamasini ha naragia kamugabo kanini kamasini ikero kamasini ha naragia hanini uguo agigasa ndi mwanako ngimurigite ndugukita guteithie ona nikiri mwono kitakegwite ngimura thi mwaraniri rukijuria nao daso na mami ndu mamu ne akwire kimuracha okay na rito ginyare mamu ni kugucie ogethire uhere na uri negere sirigisio gidi komi ucio thire ino mena rigire ndathire mweri na ukwa kwire na gethikwa
akua ki baruthi akua ki undu ngeranĩrio ri ndũthimwananĩrie tataroma hau tuwe maandĩko marauga we na wandu wa Gibeoni makĩmũcokeria atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũria tuheo fedha kana dhahabu kuma kũrĩ Saũlũ. No Daudi amũrĩtia nĩ mũthamaki ha mũkwenda atĩa ririkani nĩ thĩna wĩ bũrũri-inĩ nĩ ndarabu Ngai nĩ ahoywo no Ngai direct Daudi maranĩrie tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai directanaga mwaranĩrie kwĩ hĩndĩ Ngai aheanaga solution nĩ kwaranĩria kwĩ hĩndĩ Ngai ugaga thiĩ mũndũ ũcio mũhĩtanĩrie nake thiĩ mũndũ ũcio ũtaragĩria thiĩ mũndũ ũcio nginya guo nĩ mũmenete nginya wikaraga ũguo kona kamwandĩkĩra kĩmessage atĩ we ngona Ngai guo ũguo thiĩ na nĩ kabathi tuge atĩrĩrĩ no ũkore mũndũ ũcio thiĩ kũmwarĩria age gũkwarĩria we nĩ webutania hau tũrĩko nĩ ndĩenda tũheanĩre barothi na gũkore wage kũnjarĩria watigwo na thĩna ni hau nĩ ndebuta Daudi athia mũrimũ kwenda kĩ haya thoma rĩu hau nĩ hohoro rĩ na wandu wa Gibeoni makĩmũcokeria atĩrĩrĩ andũ a Gibeoni makĩmũcokeria atĩrĩrĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũria tuheo fedha kana dhahabu kuma kũrĩ Saũlũ ndiraigua wega hau niĩ atĩ tũtibatiĩ gwĩka atĩa tũtiagĩrĩirwo nĩ kũũria tuheo fedha kana dhahabu kuma kũrĩ Saũlũ tũtirenda mbeca ũmũgĩre tũtirenda mbeca kana nyũmba yake ona tũtirĩ na kĩhoto gĩa kũũraga mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli tũtirĩ kĩhoto gĩa kũũraga mũndũ ũmwe thĩinĩ wa Isiraeli Daudi akĩmũria atĩrĩrĩ mũngĩenda ndĩmwĩkĩre mũkwenda ndĩmwĩkĩre atĩa nĩgetha thĩna ũyũ ũthire rĩ ngũmwĩkĩra atĩa nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ gĩthire ngũmwĩkĩra atĩa akĩmwĩra atĩa nao magĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũninire rĩ ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũninire rĩ na agĩtũcirĩra ũũru nĩgetha tũthire rĩ nĩguo tũtikagĩe na handũ ona ha thĩinĩ wa Isiraeli nĩguo tũtikagĩe na handũ ona ha thĩinĩ wa Isiraeli rĩ reke tũneo arũme mũgwanja na a njiaro ciake atĩ tũneo arũme mũgwanja a njiaro ciake atĩ tũneo arũme mũgwanja a njiaro ciake tũmeke atĩa nĩgetha moragwo na maraganio mbere ya Jehova kũu Gibea ya Saũlũ ũrĩa mũthuure wa Jehova nĩ haritũha ũkabata ngĩthire nĩ haritũha na rĩrĩ ũmenye akora Gibeoni nĩ andũ matũrĩte na kĩrĩro nĩ andũ matũrĩte macakaĩte nĩ ũrĩa mekirwo tondũ kwĩna andũ thaa ici matũrĩte macakaĩte kwĩna andũ thaa ici kĩrĩa gĩtũmĩte barothi magiĩke nĩ ciana cia ndigũ wahinyĩrĩria handũ ũgĩcitunya mũgũnda na citũragĩrĩraga mũgũnda ũcio nĩguo kũrĩaga nĩ mũtumia wa ndigũ watunyire tũindo twake tondũ ndenda mũndũ ũngĩmũtetera we wĩna mbeca ona no hakenire igoti-inĩ ona ũkĩmũtunya nyũmba na ũkĩmũtunya we nĩ ũĩ nyũmba ĩyo yarĩ ya sister no we tondũ wĩna mbeca no watigirwo nayo ona ndarĩaga kĩndũ nyũmba-inĩ ĩyo ũcoke ũnjĩre sister ũcio athiĩrĩra kĩgongona-inĩ kana we nĩ ũgĩa thayũ kwĩna andũ thaa ici matirĩ na thayũ nĩ maũndũ marĩa a Gibeoni matũra mareraga nĩ tondũ marĩ na kĩrĩkanĩro marĩtwo matikoragwo Saũlũ nĩamoraga nginya tĩri ũkĩmatetera rĩera rĩkĩmatetera bũrũri tĩri nĩ ũtetanagĩra rĩera nĩ rĩtetanagĩra nĩ njũĩ nĩ rĩtetanagĩra marĩkũ mũgĩte thĩinĩ wa Kũmũri 12 mũtumia ũrĩa wehumbĩte riũa hĩndĩ ndakoragwo nĩ ndamathia thĩ yatumũrire kanua ĩkĩmũteithia ĩkĩmeria mũriũ ũrĩa warekereirio nĩgetha ũmũtahe tondũ thĩ nĩ ĩtetanagĩra bũrũri nĩ ũtetanwo nginya nĩ rũhuho andũ magũkĩte gũkũraga mahurutwo nĩ rũhuho more matakũmenya nĩkĩ nĩ rũhuho rũgũtetera mĩtĩ nĩ ĩtetagĩra mũndũ mĩtĩ no ĩgũtetere tondũ nĩ yaragia haha nĩguo maandĩko marauga a Gibeoni makiuga ithuĩ tũrenda tũneo mũgwanja ciana mũgwanja maciĩke atĩa maciũrage rĩu kĩũria Daudi nĩ abatiĩ kũneana ciana icio Daudi rĩ nĩ abatiĩ kũneana ciana icio haya reke tuone maruti reke tuone tacoke thĩinĩ wa Samuel wa mbere rĩu Samuel wa mbere 24 mũharu wa 20 Samuel wa mbere yes 24 mwari wa 20 nĩ tamathari onyite hata andũ gĩkĩ ndĩraria ngĩmenyaga hena andũ aingĩ mũno megũteithĩka ngĩmenya hena andũ aingĩ matunyirwo indo ciao ngĩmenya hena andũ aingĩ matunyirwo mĩgũnda na thikĩria acio mamũnyitĩte mĩgũnda matingĩgĩa nayo na mĩgũnda ĩyo nĩ magiaga, no marigwo megũka atĩa? Tũraheana solution ũmũthĩ.
First Samuel 24 muhari wa 20 verse 20. Nĩnjũĩte ti-itherũ nĩ ũgatuĩka mũthamaki. Ũyũ nĩ Saũlũ ũrĩra Daudi. Ama nĩnjũĩ nĩ ũgatuĩka mũthamaki. Na atĩ ũthamaki wa Isiraeli nĩ ũkehanda moko-inĩ maku. Atĩ ũthamaki wa Isiraeli nĩ ũkehanda moko-inĩ maku. Wĩhĩte harĩ niĩ na rĩĩtwa rĩa Jehova atĩ. Ũyũ nĩ Saũlũ ũrĩra Daudi. Wĩhĩte harĩ niĩ na rĩĩtwa rĩa Jehova atĩ ndũkanina njiaro ciakwa kana rĩĩtwa rĩakwa rĩthire kuma nyũmba-inĩ ya baba. Atĩ ndũkanina njiaro ciakwa kana rĩĩtwa rĩakwa rĩthire nyũmba-inĩ ya baba. Thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhĩta harĩ Saũlũ. Nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhĩta harĩ ũ? Saũlũ. Ti Jonathani. He mũhĩtwa Daudi marĩte na Jonathani, no ũyũ marĩte na Saũlũ. Akĩmwĩra atĩa? Nake Saũlũ agĩcoka, nĩ ũndũ ũcio Daudi akĩhĩta harĩ Saũlũ. Nake Saũlũ agĩcoka mũciĩ, no Daudi na andũ ake makĩambata magĩthiĩ. Ehĩta uga atĩa? Ndikoraga nyũmba yaku. Arafu nĩ athiĩ kwa Gibeoni. Gibeoni mamwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba ya Saũlũ rĩ, rehe ciana mũgwanja tũũrane. Mamenyete mwĩhĩtwa ũcio nao. Watie mwĩhĩtwa. Rĩu Daudi gĩkĩ nĩ kĩgerio enakĩo. Ekũrũgama na mwĩhĩtwa warire wake rĩu. Itu gũkũ nĩ ehĩtire rĩu. Kwanza maandĩko makasema kuuga atĩ ũngĩkehĩta na rĩĩtwa rĩakwa wage kũhingia nĩ mehia. Na kwa nini thire kuuria kwenda mekerwo atĩ? Tiga ũguo nĩ wamoria. Mũkũra ndĩmwĩkĩre atĩa? Nĩ ta story rĩrĩ. Nĩ ta story ya Herode. Nĩũrorikana Herode Antipas. Ũrĩa kairĩtu karĩa getagwo Herodia kainire wega mũno ndaci-inĩ ya birthday yake. Agĩkoria rĩu ũkwenda ngũhe kĩ? Ũinĩte ũguo. Gagĩthiĩ gakĩũria mamu wao. Gakĩrwo ĩtie kĩongo kĩa Johana Mũbatithania. Na niĩ kwĩhĩtĩte. Kuga kĩrĩa mbere kwĩhĩtie ona kone thamaki nuthu nĩ gũkũnegera. Agĩtio kĩongo kĩa Johana na nĩ arĩtie. Agĩkeneana ũguo. Ũguo nĩguo Johana Mũbatithania akuire. Tondũ he mũndũ ũrĩa kũhingia mwĩhĩtwa wake akenie. Rĩu kĩũria nĩ abatiĩ kũneana mũtwe wa Johana. Akenie mũirĩtu arakarie Ngai. Rĩu haha rĩ hena temptation. Ũmũthĩ nĩwetio kĩndũ batabatie. Nĩwerwo wĩ kĩondo. Nĩwerwo nĩgetha wone wĩra no nginya ũkome na boss. Nĩwetio kĩndũ Bible ĩgirĩtie. Ũkũrũgama na kĩrĩa Bible yugĩte kana ũkũrũgama na ũrĩa kwĩrwo. Ha nĩ rĩgerio rĩa Daudi. Haya, tatiga. Marĩko maruga atĩ hau. Tucoke oho. Harĩa tu marĩu Samuel wa mbere. Rĩu tũũrie atĩrĩrĩ, hena mũhĩtwa naguo. Tuma Samuel wa mbere kana wa kerĩ? Samuel wa kerĩ 21. Samuel wa kerĩ 21. We, haya, rĩu tũcoke ha. Atĩ Daudi akĩmoria atĩrĩ, nĩ atĩa mũngĩenda ndĩmwĩkĩre? Nĩ atĩa mũngĩenda ndĩmwĩkĩre? Magĩcokeria mũthamaki atĩrĩrĩ, ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa watũninire na agĩtũciirĩra ũũru nĩgetha tũthire nĩguo tũtikagĩe na handũ ona thĩinĩ wa Isiraeli rĩ, reke tũneeo arũme mũgwanja a njiaro ciake nĩgetha moragwo na maraganio mbere ya Jehova kũu Gibea ya Saũlũ ũrĩa mũthuure wa Jehova. Ha rũgama barũthi. Daudi nĩ mũhĩtwa. Ũrauga atĩa gwĩ Saũlũ? Ndikorage mwana wa waku. Haya Ngai nĩ etĩkĩrĩtie mũndũ oragwo nĩgetha thĩna ũthire. Ndetĩkĩrĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoragwo arutwo igongona rĩnine thĩna wa kwanyu. Gũtirĩ. Na nĩ mauga tũnengere ciana mũgwanja. Haya mũthamaki hana kĩgerio. Egwĩtĩkĩra kana abatiĩ kũrega? Metĩkĩre nĩ ahĩtia na rega nĩ ahĩtia. Ketwone athamaki wa mbere 10 mũhari wa 9. Athamaki wa mbere 10 verse 9. Yes. Jehova Ngai waku arogocwo ũrĩa ũkenetio nĩwe ũrĩa ũkenetio nĩwe agagũikarĩria gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Agũikarĩria gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli tondũ wa wendo wa Jehova wa tene na tene kũrĩ Isiraeli nĩ agũtuĩte mũthamaki nĩgetha ũtũũrie kĩhoto na ũthingu. Abotige ũtuĩte mũthamaki ũtũũrie kĩ?
kihoto no thigu koguo ubatie wi muthamaki ubatie gutoria kihoto no thigu kiuria no ratoria kihoto no thigu haha ni Daudi nero uneane ciana mugwanja cia Saũlũ kihoto ni kuragana uthigu ni kuragana thimo twedi muharo inyanya we tondå kå rä korwo maithenya-inä na nä gå kuonia å rä å ngä roga maithenya-inä nä kwenda kå hutia maå ndå 10 megå teithia må no so koguo ndä rä o hanene thimotoni mwarå nyanya rä rä a må thamaki aikarä kana rä rä a må thamaki aikarä ra gä tä gä ake hä ndä må thamaki aikarä gä tä gä ake kä å nene rä atue cira rä maitho make mathungururaga uru othe maitho make in fact mari kumugite aikarigite ni getha atue cira ri maitho make githungurugite maitho make ri maskataga mahurunjaga uru othe koguo muthamaki ahurunjaga uru naki na maitho kajokere ringi muthamaki aikarigite gike kiunene ri ahurunjaga uru na maitho koguo kioneki kiria muthamaki enakio ri nikio gifutagia uru koguo kongeneka kwina uru tanefutio ri ni muonere wa muthamaki wena thina koguo haha ta ni goka icio ri uri ubatie kuhurunja uru na maitho mo ni Daudi no ni hana igerio ni muno baruthi egwitikira kurugama na muhitwa kana neane ciana ciuragwo reke tuone urekire thie o hau tuma ana turathi handu hangi turathakira hau Samueli wa keri 21 yes tuma verse 5 verse 6 ni undu ucio muthamaki akiuga atiri ati riu ni hau thoma ni undu ucio muthamaki akiuga atiri ni ngoma neana kuri inyui ati ni ngoma neana kuri inyui ndinanyita wega thoma ringi hau ni undu ucio muthamaki akiuga atiri ni ngoma neana kuri inyui so leo ni akuneana ciana ketsoke haha ciana ici ni cihetie aca no ihetie ni muciari mundu no akwire wihio wa muciari mundu ni abatie kuragwo ni tondu wihio muciari koguo Daudi kuneana ciana ici ri ni ekawega kandi kuhetia rahetia ni kuhetia Deuteronomy 24 muharo wa 16 gucokerire Mathayo 24 muharo wa 16 24 muharo wa 16 verse 16 yes gucokerire Mathayo 24 muharo wa 16 mari kumugire atia maitho ma ciana matikoragwo ni undu wa mahitia ma ciana cokera ringi hau maitho ma ciana matikoragwo ni undu wa mahitia ma ciana borothi mwana waku ndangĩhĩtia ũragwo nĩ tondũ wĩhia mwana waku ahathi na mbere kana ciana cioragwo ni undu wa mahitia ma mehia kana ciana cioragwo ni undu wa mahitia ma maithe kana ciana cioragwo tondũ mahitia make maithe so koguo borothi we ndũngĩkuĩra wĩhia wa baba wanyu ndũbatiĩ kũragwo tondũ wĩhia wa baba wanyu niĩ mwana wakwa rĩ ndibatiĩ gũkuĩra wĩhia wa mwana koguo Bible yuga atĩa mwana no akuĩre wĩhia wa ithe aca koguo andũ matũthikĩria haha rĩ no makuĩre tondũ baba onehire tondũ baba warĩ mũici rĩ one ici aca koguo tandå baba wao aina tå nä ngä rä we no kuä re wä hia å cio we ndå ngä å ragä rwo wä hia wa baba wanyu nä guo marä marauga haya Daudi rä aneana ciana cia må ciä ikuä re wä hia wao so athamaki wa keri 14 mwaru ithatå athamaki wa keri 14 nä ndä na ndangane må thenya å må thä ndå gå kuo nä tandå wä hia wa kwanyu kana baba wanyu nä hirie kana baba wanyu nä rutire magongona ndågåkua nä tandå wä hia wa baba wanyu baba wanyu nä ekue nä tandå wä hia wake wena å kue nä tandå wä hia waku ndångä kuire wä hia wa baba wanyu tiguo tandå kwanyu kwarä å go atä å gå kua nä tandå wogo wa kwanyu ndåbatiä gå kua nä tandå wä hia wa kwanyu Bible ndätä kä tie athamaki wa keri athamaki wa keri 14 muharo ithathatå 10 ciana na inya athamaki wa keri 14 muharo ithathatå 14 yes verse 6 no rĩrĩ ndaigana kũraga ariũ a oragani acio ndaigana kũraga ariũ a oragani nĩkĩ kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa
Haria Jehova athanĩte atĩrĩrĩ. Haria Jehova athanĩte atĩrĩrĩ. Maithe ma ciana matikoragwo nĩ ũndũ wa ciana. Maithe ma ciana matikoragwo nĩ ũndũ wa ciana. Ona kana ciana ciũragwo nĩ ũndũ wa maithe mao. Ciana itikoragwo nĩ ũndũ wa maithe. Bũrũri ũkatũtangata thĩinĩ wa cio mũthenya ũmũthĩ. Kĩrĩa baba wanyu ekire gĩtigũtũma we ũthire. Tondũ bana maandĩko marauga we ndũkũragĩrwo wĩhia wa baba wanyu. Haya tatiga Ezekieli 18 mũharo wa 2. Ezekieli 18 mũharo wa 2. Bali tũtirĩ tũranjia ĩno nĩ introduction. 18 mũharo wa 2. Haya. Ndĩna ndeithĩrĩria andũ arĩa marona atĩ nĩ mekoragwo nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩa kwao wĩhia wa baba wanyu we ndũngĩũkwĩra. Inyuĩ andũ aya mũkoragwo mũkiuga atĩa rĩrĩa mũkwaria thimo ĩno igũrũ rĩa bũrũri wa Isiraeli? Mũkoragwo mũkiuga atĩa rĩrĩa mũkuga thimo ĩno bũrũri-inĩ wa Isiraeli? Maithe ma ciana marĩaga thabibũ ngagatu. Namo magego ma ciana makaigua thithi. Nĩa marĩa? Maithe. Nĩa maraigua thithi? Ciana. Koguo nĩa mara affectwo nĩ kĩrĩa ithe mararĩa? Nĩ ciana. Thoma hau hangĩ. Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩrĩ. Nĩguo kũhũrarwo he studio. Nĩ harĩ mũndũ arũgamaga. Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩrĩ. Mwathani Jehova ekuuga atĩrĩrĩ. Ti-itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ. Mũtigacoka kũgweta thimũ ĩno thĩinĩ wa Kũngĩrwo atĩ nĩ ndĩrebutie thimũ ĩyo atĩ kĩu baba wanyu ekire nĩwe kĩra-affect-rĩ ngerũga nĩ yanina thimũ ĩyo. Na bũrũri ndoka kuga thimũ studio mũthenya ũmũthĩ kwĩna thimũ Ngai aranina. Ndũgũkũrĩa baba wanyu akuire. Ndũgũthĩnĩka ũrĩa baba wanyu athĩnĩkire. Ndũkũgiĩka ũrĩa baba wanyu athĩnĩkire. No Daudi maandĩko ma ndamoĩ. Tandũ aroragithia ciana nĩ tandũ ũrĩa baba wao ciekire. Tatiga Jeremiah 31:30. Jeremiah 31:30. Jeremiah 31:30. Jeremiah 31:30. We nĩ ndigwo mawe. Kuna thimo tũracenjia ũmũthĩ. Na ndĩna kũmũthĩ ndũkananjĩra baba wanyu nĩigire nduka ĩkĩgwa. Tĩwĩtĩtagĩre nayo. Atĩ nĩ kĩragwo yakwa nĩkĩ? Arĩire thabibũ njĩthĩ. Ndũkũigua thithi rĩngĩ. Hau gete hau. No rĩrĩ mũndũ wothe agakua nĩ ũndũ wa mehia make we mwene. Ndinaigua hau. No rĩrĩ mũndũ wothe agakua nĩ ũndũ wa mehia make we mwene. Ũrĩa wothe ũkarĩa thabibũ ĩrĩ rwagatha. Ĩrĩa tũthomire harĩ ĩrĩ rwagatha. Nĩ magego make we mwene makaigua thithi. Koguo thimo ĩrĩa maugaga atĩa atĩ maithe marĩire thabibũ no ciana nĩ ciĩrigwo thithi magego. No Ngai arĩa rũhũthũkĩra mũnabii auga atĩrĩrĩ arĩa marĩrĩaga thabibũ-rĩ nĩo marĩiguaga thithi. We rĩrĩa tũrĩ hau na ithuĩ tũtikũigua thithi. Koguo Ngai auga atĩrĩrĩ hena disconnection yaneana nĩgetha kĩrĩa kĩna maithe-rĩ gĩtigakore ciana. That's the word of God. That's the agenda. Meaning we kĩhiko gĩaku nĩ gĩkũrũgama ona kũgĩa baba wanyu gĩtiarũgamire. Weri wĩra ũkũ nĩ ũkũrũgama ona kũrĩa baba wanyu ndwarũgamire. Nĩkĩ? Tondũ no ũrĩiguaga thithi magego tiwe. We wĩ tofauti. We wĩ ngerũga aca. No bũrũri ndĩna thĩna. Katũcoka rehe Daudi. Hau nĩho ndeniĩ. Haha nĩho nginya mũndũ aku ndatũma haha. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ nĩngũmaneana kũrĩ inyuĩ. Atĩ nĩngwĩka atĩa? Nĩngũmaneana kũrĩ inyuĩ. Rĩu kĩũria ũmenye nĩ ekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa. Na Ngai nĩ ararĩ thĩinĩ wa ũmenye ĩno nĩ Samueli wa kerĩ. Na gũcokereria mathĩna Ngai auga atĩrĩrĩ atĩ maciana cibatiĩ gũkuĩra wĩhia wa maithe. Na hani ciana cirekwo atĩa irenda gũkua nĩ tondũ wĩhia itekĩte. Na bundi ĩno twĩtĩkanie thĩinĩ wa studio mũthenya ũmũthĩ tũrũgame ithenya-inĩ ciana citũ ona aciari itũ ona andũ itũ matigũkuĩra kĩndũ matekĩte. Matikũrĩa nĩ thĩna ũndũ matekĩte. Ona bũrũri witũ ndũkũgĩa thĩna ũndũ matekĩte. Acha ndĩ hau tuone rĩu. Na rĩrĩ mũthamaki akĩhonokia Mephibosheth. Rũgama haha nĩ kipendeleo hapa kabisa. Ahonokie Mephibosheth
Tandå mena kä rä kanå na Jonathan no nä ariganä rwo mena nginya kä rä kanå na Saũlũ aneana ici mũgwanja ha jitone na rĩrĩ mũthamaki akĩhonokia Mephibosethu mũrũ wa Jonathani mũrũ wa Saũlũ nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwo ũrĩa Daudi na Jonathani mũrũ wa Saũlũ mehitanĩire mbere ya Jehova nĩ ũndũ wa mwĩhĩtwo ũrĩa mehitanĩire koguo amũhonokia nĩkĩ auma akue nowe ndanakua nĩkĩ tondũ hena mwĩhĩtwa koguo nĩkĩ kĩamũhonokia nĩ mwĩhĩtwa ciana ici ngĩrĩ cina mwĩhĩtwa tũthomire ino no nĩ ciakua no mũbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ nĩ Daudi acinena nĩkĩ nĩ angĩacerire njĩra ĩngĩ ya kũiguithania barũthi nĩangĩaga gũciĩtire auga iyo nĩ nditũ ĩti kĩndũ kĩngĩ ona ĩti mĩgũnda nĩ tandũ rĩrĩ kĩũria nĩ moraga andũ Gibeoni andũ mũgwanja metithia na kĩ ona tiba magĩgĩtirie mbeca metithia na mbeca tikaba magĩtirie nyũmba maikarage nyũmba tikaba magĩtirie mũgũnda maikare mũgũnda thakame ĩno nĩ metagia yake thakame rĩ metia thakame nĩkĩ na ndĩmateithia ũrĩa ũgũbatiĩ kũrũgamia kĩhoto no tondũ mũthamaki karĩire gĩtĩ-inĩ rĩ abatiĩ gũthamaka na kĩhoto no ũragwo ithenya-inĩ no ũragwo mahĩtia-inĩ nĩ Daudi no ũbatiĩ kũrũgama ithenya-inĩ nĩ Daudi no ũratũma ciana ici ciũragwo nĩ Daudi tondũ arũgama ithenya-inĩ tũkũhe maũndũ marahanĩka kwanyu tondũ ũrũgamĩte ithenya-inĩ tũkũhe mũrimũ ũcio ũrathia kwanyu na no ũrũgame ithenya-inĩ mũrimũ ũcio ũthire no wakwĩrire atĩ no nginya kanca yume andũ thutha no wakwĩrire na rĩrĩa mũgũthomera maandĩko atĩ pastor nĩ ũrariganĩrwo nĩ thama 20 atĩ ngakinyĩrĩria mahia ma maithe kũrĩ ciana ndĩmwe gũthomera hau ngũri Exodus 20 rĩ na gũcokereria maathani rĩ nĩ rĩkoraga thutha ĩngĩ tandũ ĩrĩ ya thama rĩ neno gũcokereria maathani rĩ ici ci thutha kũ ĩrĩ yagwetetwo mbere ndoka gũthomera barũthi wathomera atĩ wehia wa maithe ũthia nginya njiarwa cia kana rĩ ngwĩra rĩkia ndũrĩkĩtie hau kĩndũ gĩtete rĩrĩ nake Ngai rĩ akinyagĩrĩria wendo wake kũrĩ ciana rũciaro ngiri kũrĩ arĩa mamwendete ngũrie ici irakinyĩrĩria waganu rĩ nĩ arĩa mamũthũire na ici irakinyĩrĩria wendo wa Ngai njiarwa ngiri ĩmwe rĩrĩa mamwendete haya we nĩ mwendete kana nĩ mũthũire tondũ okorwo nĩ mũthũire mehia macio thikĩrĩria kuna tofauti ya consequences iniquity. For example, and umuthi baba ngeia ri baba iya na twikaraga nyumba imwe ri kĩndũ kĩu no gĩtũ affect baba iye baba aiye na nĩ njikaraga kũu kĩndũ kĩu no kĩni affect na nĩ baba na iya ndĩ nyũmba ĩyo ũndũ ũcio no nĩ affect andũ arĩa megũka kũmwetha rĩ nĩũkũhũrĩrwo nĩ kũgĩa na kĩagago kũgĩa na kĩagago no andũ anyitwo ona nĩ kũma kũnyitwo baba waticehithe kana ndũ ikinĩ kũrĩa rĩ nĩ ũkũ affect nĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩu no ũthiĩ kũmenyeka baba wanyu nĩwe kũmenyeka baba wanyu nĩwe wehĩtie rĩ we no ũhũne tondũ no kũrekio. That's the point. Whether point kagoe he maũndũ matu affectaga ndũngĩtuĩria baba wanyu no he maũndũ mawĩkaragĩra no wĩna hinya wa kũmenya we position yaku nĩ ĩrĩkũ ndũngĩtuĩrwo wĩhia wake ũrũgame ithenya-inĩ no ũgeniĩ haha habataraga mũndũ wa kũrũgama ithenya-inĩ tu na tũtige tuone thiĩ na mbere hau katuone nĩho habata ngai mũndũ kũnyita haha ũguo ta thoma rĩu hau wone niĩ ndĩratwĩtĩkĩria ũmũthĩ there are patterns barũthi tondũ gũtangatha kuma ũmũthĩ citikoneka gwitũ rĩngĩ tondũ tũragwo mĩthenya-inĩ kana nĩ cia mawĩra kana nĩ cia maishu there are patterns ũmũthĩ thĩinĩ wa Biblia we have what we call godly patterns and we have what we call ungodly patterns haya tathoma tuone na rĩrĩ no mũthamaki agĩkua Arimoni na Mephibosethu akua kĩ Arimoni na Mephibosethu nĩ Mephibosethu ũngĩ ariũ acio erĩ a Aya mwarĩ wa Rizipa arĩa aciarĩire Saũlũ Rizipa karĩ kĩrĩa ga kando ga Saũlũ kampango ga kando ga Saũlũ na kenda ciana igĩrĩ hamwe na ariũ atano a Merabu wa Saũlũ arĩa Merabu
Ndikana kira farodhi merabu yariu merabu yori ni Daudi yariru akiroraga nguri ethori ni akamuhikia muthenya wa huikire eteri areho ri akiakoreho kene wa ndirieri ciana iria magire ri ni cici ciana ici ciana ri ciabatie ko cia Daudi ha no asineana amutige no rasiniana urigene o mutumia batie koro wao wa Daudi koguo ciana ici igire ciao cia Daudi ni ndire cia Daudi athire kou akiromera habu uguo akiromera habu werabu eno wandegire we wandegire wale koro wakwa we ciana ciaku na mautungu pada dirikana ngire ngizira na mautungu na kiria na ige cia rizi paire na isi githano ciuka cigana mugwanja no rasineana kiri ni borothi asineana niki arekerie ciugo niki agakorwo maithenya-inĩ niki na tondu muthamakiri agutwo cira na kihoto niki etekerie wehia wa maithe niki ciana cikue na mandiko mugite citigukua cibati gutura muoyo wendo koragwo ni kire kiuragire baba nyuma ndukoragwo ni kire kiuragire andu anyu ndukoragwo ni diabetes ndukoragwo ni stroke na riko kwenda maranyitwo ni ndinoga ndukoragwo ni kukiuragire ndugikua mandiko ni magirite wende gutura muoyo wende guthoma ona ko baba nyu ndathomire wende guturikania ona ko baba nyu ndaturikanagia ona ko ni ukagirwo wende guthii na mbere ona ko neneriritwo ona ko ni motunyiro mugunda wende gutunywo wendo gukune tondu wehia baba wanyu ndugukua tondu wehia baba wanyu wina hinya no rogoma ithenya ruge ni ndigukua tondu wa kindu kiu rogoma ithenya-ini rogoma hau bari kumari gwate ate hamwe na ariũ atano Merabu mwari wa Saũlũ aria aciarĩire Adirieli mũrũ wa Birizirai ũrĩa Mũmehorathu nake akĩmaneana kũrĩ Gibeoni magĩkwo atĩa arĩa mamoragire na makimaragania kĩrĩma-inĩ mbere ya Jehova acio othe mũgwanja magũire hamwe moragirwo hĩndĩ ya matukũ ma kĩambĩrĩria kĩa magetha kĩa magetha tamaji mboni magetha ũguo nĩ hĩndĩ kwagetha gũbũrũthi nĩ mahandĩte nĩ cihandĩte no cionire magetha ũguo ciakua ciaga kũrĩa magetha mandĩra twĩtĩkanie ũmũthĩ magetha marĩa ma ũng'ang'anĩire ndũkwa kũmarĩa nĩgetha bũrũri ũmũthĩ manakua makĩona magetha mao haha ũguo magakũmarĩa ti tandũ magũbatiĩ ũguo nĩ tandũ nĩ haga mũndũ ũngĩrogoma ithenya-inĩ makua tondũ haga mũndũ ũngĩrogoma ithenya-inĩ aya makua nĩ tondũ haga mũndũ ũrĩa ũgũbatiĩ ũrũgame ndanarũgama ithenya-inĩ nĩkĩo makua meyonagĩra magetha ũũ mandũkwĩonera magetha wage kũmarĩa magetha ma mwaka ũyũ no nginya ũmarĩe ndũgũkua ũtarĩte magetha ũkĩharĩria wega nginya kũhikanio ũgebanga nginya mũgũthiĩ honeymoon ũgakua ũkona mũtino wa barabara niĩ tũtigwĩtĩkanĩria ũguo ndũkuona mũtino wa barabara ũkue ũkarĩkia kanyũmba wega o hĩndĩ no wakarĩkia kana to kitu morakuire o hĩndĩ no wanjĩrĩria maka wa gũteng'era o hĩndĩ no njĩkũya kanyamu ugakuona accident barabara acha bũrũri nĩ ndarega kuona magetha ũgatacokera hau ati makua rĩ ngai acio othe mũgwanja magũire hamwe moragirwo hĩndĩ ya matukũ ma kĩambĩrĩria kĩa matukũ ma magetha nĩ magetha mambĩrĩria kũgethwo bũrũri wakua gũkĩgethwo watiga gũkĩrĩo na nĩ wahandĩte gwaku kwarĩo nĩ andũ angĩ na nĩ wahandĩte ti tondũ nĩ ũbatiĩ gũkua wakua kĩrĩ gĩtabatiĩ gũkũraga ũbatiĩ tu kũrũgama guothe ithenya-inĩ wage gũkua nĩ igana ũmũthĩ tũngĩrũgama ithenya-inĩ no matũre muoyo nĩ igana ũmũthĩ tũngĩrũgama ithenya-inĩ ona aciari aitũ matingĩkua nĩ igana ũmũthĩ tũngĩrũgama ithenya-inĩ ona maciaro maitũ nĩ twarĩa nĩ kahinda kaigana atĩa twagĩte kũrĩa maciaro maita maigana ũmũthĩ twagĩte kũrĩa na arĩ korwo wamenya ũrĩa mandĩko mugĩte ũrũgama ithenya-inĩ kwaga mũndũ tu makua hĩndĩ ya magetha no rĩu bũrũri thikĩrĩria kendĩkia hau thikome hau nira tutikane tathomera hau tukirikia ndio nyite wega muno haha ni ho hokirite in fact reke ngigutarĩrie Samuel yakwa njĩtĩrwo kuma hau ukoguo ungiona itekũrĩ kĩmenye rĩu hau nĩ ho ngarĩ kĩhĩndĩ wĩngĩ tathoma hau o rĩrĩa magetha ma cairi mambagĩrĩria o rĩrĩa magetha ma cairi mambagĩrĩria makua makĩenda kũgetha wa dipotwo o rĩrĩ kwandĩkwo wĩra
wakwa orere warĩkia university Kulikana kistoni na halasti yari jito muno. Ndara hiro mundu gidegwo uru muno. Muthenya Tuesday arahetwo agurukite o hindi no arakorekia university. Ndara hiro muritu agithiwe kakigeri wa kurekia form 4 araguruka. O hindi no magetha maku haha kugoka kiundu. Twaregana na roho ria utumaga ndukaria magetha maku ukamona no ndukamaria. Twaregana na roho to cio twandikĩria uri na magetha maku no kamaria. Andiko mugethete hau. Lizipa mwari wa ai akioya nguo ya ikunia rugama oh no na Lizipa no mia no ni mamu wa ciana ici igiri ciakua tandikĩrie baruthi ta imagine cikarĩte na mamu wa nyũmba cikĩigua kwaringaringwo mũrango gũkĩingĩra thigari cikĩohwo citiũĩ nĩkĩ iroherwo citiũĩ ciohwo moko cinyitwo magũrũ cinyitwo na haha thutha mũbuto na haha citiũĩ nĩkĩ iroherwo situndike cianyitirwo citiehetie cio gutire mehia menacio no manyitwo makiona magitokira maine marageria kuria nikitweka matiracokerio ni mundu ndio mundu acokerio magituro kirima-ini magitinio mutwe makiragirwo hau hatire makwo batoe nikigeto mamakue makwo hatire undu megwikite makwo hatire hia megwikite makwa ki ndio undu mekumenyaga no ni makwa ningi no muthe borothi makuite hatare gitumi gia gukua nigero muthe biashara cithirite hatha na gitumi kia biashara guthira tondu haga mundu ngiroma ithenya-ini makuire hatari kindu giatuma makue makuire matoe makua ki makua undu matekite makua ki undu gitabati kumuraga tondu Daudi na gubati kurugama ithenya-ini no nira kurugama ithenya-ini tuka haha kuga twi haha ta barothi haha irio ni twarega arenda matwĩroragira madogo kwa kindu toe asa dogo kwa kindu toe ciana ciaku cigũkua kindu itoe dogo kwa mũrimũ toe umire kwanyu dogo kwa mbĩtĩko toe yaumire kwanyu mũtaramũkagĩrwo dogo kwa kindu ta kĩu ũkwakua ki na ndũĩ ciana ici ciaku itoe nĩkĩ ciakua kĩreke makagia ciatwarwo kĩrĩma-inĩ kũndũ ironeka nĩ andũ othe ciaconorithio ciambwo mũtĩ igũrũ na mabandiko mugite kugotwo na kirumi ne mundu ropago mutu iguru mambira mutu iguru ki na hatire kindu moi makuo wehia baba wao na matiwe nginya wehia ucio ni uriku na gutiri mundu orogoma ithenya-ini no ne makua nige no muthi magire billionaires no mathirite kindu matoi nige na daisi magire US no mathirite kindu matoi nige na daisi aciari wanana na mwana waku hindi ona wira koragwo na hau ni hago uteithagiria nĩndũgĩ na mũthenya ũmũthĩ ũkorete hĩndĩ ĩrĩa mwana aragokagĩra nyũmba agĩthiĩ gũkũrĩkĩria nĩ akua ndanarĩkia nginya nyũmba o hĩndĩ gũbangagĩra kũgũra mũgũnda na nĩkũneanaga mbeca kũgũra mũgũnda akua na hatirĩ ũndũ gwĩkĩte atĩ ndũgũkua kĩndũ ũtoĩ tũme tũtikĩre mũthenya ũmũthĩ ciana ciaku ona andũ itũ matigũkua kĩndũ matoĩ matigũkua gĩkuũ mataramenya kiuma kũ manyitirwo makuire kĩndũ matoĩ nĩkĩ gĩatũma makue wehia matoĩ wekirwo rĩ na matiũĩ nĩkĩ mekanĩte Saũlũ na Gibeoni no Daudi amaneana na matinayo chance ginya gũtetera nĩ mai matigo mau matetwo kĩrĩma-inĩ teimagire gĩcomoko kĩrĩa makuire mena kĩo na makua kĩndũ matoĩ teimagire gĩcomoko kĩrĩa maigirwo harĩa andũ othe marabona mũtĩ igũrũ maconoririo mũtĩ igũrũ maigwo hau na gwatuko matikanathikwo maikare hau mũtĩ igũrũ gũtigathondekwo mathiko mao maikare mũtĩ igũrũ maconorithagio ciana ciakua kĩ andũ itũ nĩkĩ kĩamoraga na matu mandiko mugite matu kuragwo koguo makua mandiko mugite matu kuragwo no tondu Daudi na gakũrũgama nao makua niga no mũthĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo tondu nĩwagire mũndũ ũngĩrũgama nawe na nĩko ũmũthĩ twaragia na hũrĩanga tũrũgame thĩnya-inĩ tuge family citũ citigũthira kĩndũ tũtoĩ arata aitũ matigũthira kĩndũ tũtoĩ matigũbutwo wĩra kĩndũ matoĩ nĩgetha thaa ici mabutĩtwo wĩra tondũ maigĩrĩirwo na ti ũndũ mekire magĩbutwo wĩra na nĩ mũndũ tu amũkĩrĩire by the way mundu tu athiro kimacirĩrĩra ũguo kimokĩrĩra magĩbutwo wĩra nĩ kĩndũ matoĩ kwĩ andũ mathiragira kĩndũ matoĩ to gũkua physically ũgakua financially ũgakua materially ũgakua nginya kĩmũtũrĩre wĩkuona nĩ wakuire tondũ he gĩkuũ gĩũkire na ti ũbatiĩ gũkuona nginya ndũĩ ciana ici ciakuo kĩndũ itoĩ nĩ twarega gũkua kĩndũ tũtoĩ nĩ twarega ciana ciaku gũkua kĩndũ itoĩ hata Lizipa ciana ciake ciakua no kĩrĩa kĩngenagia Lizipa nĩ ruo rwa mũtumia ũyũ mandiko marugate riu hau Jesus muhari ko mirugate riu hau Lizipa mwa aya Lizipa riu ikonia haya oyu nĩ mwa anake eri oire ki kwa ikonia gui ikonia barothi
arĩ nguo ya kĩha na symbolizaga gũcakaya ũngĩkorwo na macakaya wekeraga nguo ikonia so mũndũ wothe wehumbaga nguo ikonia yonanagia sign ya gũcakaya so oya nguo ikonia athiĩ agacakaye arabu marĩkũ mauga atĩa na akĩmĩara hau ihiga igũrũ botige amĩara kũ ihiga igũrũ nguo ikonia ndũbatiĩ kũmĩara wabatiĩ kũmĩkĩra no no menye ũrauga niĩ nguo ĩno nĩ batiĩ gũcakaya tondũ nĩ ndakuĩrwo nĩ ciana igĩrĩ no ndigũcakaya instead oya gĩcakayo kĩrĩa na kĩro kĩrĩa aigĩrĩra kĩ ihiga igũrũ anengera kĩrĩro ihiga anengera o mũcakaĩre ihiga no ere rĩu niĩ ndigũcakaya rĩngĩ anengera ihiga aroni na ekonoma niko kwendo mayanjiguo mũgeni ndikorera rĩngĩ mwathani oya kĩrĩro gĩakwa rĩu nengera ihiga tiga kũrĩra rĩngĩ mũtumia kwĩna ihiga kwĩna higa Kristo no higa na mandĩko maugĩte no higa rĩ honokio etĩtwo the rock of fortress etagwo the rock of ages in fact na sisi kũrĩa werũ-inĩ rĩ mandĩko maugĩte atĩ Musa erirwo agũthe higa na kuma hau higa rĩrĩ Saũlũ akĩandĩka augire higa rĩrĩ arĩa maumaga thutha rĩathiĩ rĩgaragarĩte rĩkauma thutha tondũ Kristo no higa koguo risi paugire niĩ ndikũrĩra rĩngĩ niĩ ndigũcakaya rĩngĩ oire nguo ya kĩrĩro ya gũcakaya akĩnengera higa akĩigĩra higa akiuga handũ wa gũcakaya rĩ reke higa rĩ nĩcakaĩre ũrĩ hau ndũrĩ higa nĩ gũcakaĩra ũmũthĩ nduge ũmũthĩ ndigũcakaya rĩngĩ niĩ ndigũthĩnĩka rĩngĩ mathĩnĩko ma mũndũ gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũrĩra rĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa mathirĩ rĩ ndakĩnengera higa niĩ ndikũmeneka rĩngĩ mwathani nĩwe ũkuĩte kũmeneka gwakwa oya na nĩko gĩkuũ kĩu ndũgũgĩkĩra rĩngĩ kĩnengere nengere thoma rĩa mũico bũrũri nĩgetha ndĩkie nĩgarĩkie hĩndĩ kĩmoto kwamba kehe Rizipa mwarĩ wa Aia akĩoya nguo ya ikũnia Rizipa mwarĩ wa Aia akĩoya nguo ya ikũnia na akĩmĩara hau ihiga igũrũ hau nĩho amerire kĩ ihiga igũrũ kuo ndanamĩkĩra egũthiĩ gwĩka atĩa gwĩkĩra bũrũri tutire andũ aya nduge ndũgwĩkĩra rĩngĩ ndũgwĩkĩra kũmeneka rĩngĩ ndũgwĩkĩra kũnyororio rĩngĩ nduge ndũgwĩkĩra haya tatia aigĩra higa-inĩ acoke eka atĩa kuma kĩambĩrĩria kĩa magetha tacokera hau rĩngĩ aigĩra Rizipa mwarĩ wa Aia akĩoya nguo ya ikũnia na akĩmĩara hau ihiga igũrũ no menya araga nĩkĩ araga nĩgetha ikarĩre ho koguo arire nguo ĩrĩa ya kĩrĩro ya gũcakaya are higa-inĩ amĩikarĩra handũ ha kũmĩkĩra rĩ amĩikarĩra na ikarĩra higa yani kĩrĩa batiĩ gwĩkĩra rĩ aikarĩra na iko kwĩna andũ mũthenya mũthĩ maroga nĩ niĩ mũrimũ ũrĩa ũrarĩ ũwĩkĩre rĩ ũikarĩre kĩndũ kĩu kĩnege kũnine rĩ ũyũ kĩnine aikarĩra haya aikarĩra kĩ aneana kĩrĩro ihiga-inĩ nayo mwenyewe orĩra ihiga-inĩ tondũ athi ihiga-inĩ koguo kwarito harĩ orĩra kũ Kristo we kwarito harĩ ũragĩra kũ nĩ ngakuonia maũndũ 10 Dusty Rizipa ekire break pattern yuma gwake nyũmba agĩteithia nginya njoria cia kwao he ũndũ ekire maũndũ 10 Dusty wegi wow kaito hoye nĩ tũgũtĩa mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tondũ wa wega waku nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ tondũ wa magegania maku mwathani we nĩwe hinya witũ we nĩwe magegania maitũ nowe twĩciragia nowe tũrũmbũyagia twandikarea tũtigũthira kĩndũ tũtoĩ ciana citũ citigũthira biacara citũ citigũthira mĩtũrĩ itũ ndĩgũthira tũtikũgiĩka mwathani mĩtwe itũ meciria maitũ mĩtũrĩre itũ mwathani ndĩkamana ndĩkũhũmbĩka mwathani ndĩkũhurunjũka nĩ tondũ kĩndũ tũtoĩ gĩtigũtũnina tondũ wĩ hamwe na ithuĩ andũ nĩ ũmendete andũ nĩ ũmeciragia twandĩkĩre ciana ciao nĩ gũthoma twandĩkĩre mũthamaki athurio nĩ mekũruta mawĩra moruo mothe twamaingata thĩna wothe twawebutia maũndũ mothe twamebutie twatangatha hinya waku twatangatha wega waku twatangatha magegania maku aya mwathani matikũrĩra rĩngĩ kĩrĩro nĩ twakĩneana na kũrĩra no tũkwagĩra kĩrĩro gitũ no tũkwagĩra mathĩna maitũ no tũkwagĩra moritũ maitũ ona kĩhadi gitũ no tũkwagĩra nĩ twetĩkia no atũkuĩra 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 mwathani gũtirĩ ũngĩ tawe nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũrĩa reka nĩ ũgũthiĩ na mbere gwĩka no hana tawe mwathani na no wĩkaga tawe tũgũcokeria ngatho tondũ ũiguĩte na nĩ ũhingĩtie thĩinĩ wa Jesũ Kristo hoya ona twetĩkia amen and amen and amen amen
Hugo niguo kuri. Agnes Ngugi na aria angi othe mandikite. Rose Dunge wona ginya anja akiurio kuritio tugithiaga na mbere. No na handu kinyire uga nio na anja. No. Thank you so much. Na kile kiugo kia muthenya wa umuthi na twi haha gukuhegia. Yes. Mathina maritwa. Yes. Iga. That's it. Tire handu hangi. Tire handu hangi. Na ritiga kuoneka. Ndigakuonia ngakonia mundu nginya higa rikaga hena mundu mugwa higa rikaga ko he mundu 10 na magi mugwanja andu ndigirio no tuona nderi ni athiaga ihiga-ini gwikururithia kiria na ni uririkanaga uhoro ucio ni agithia gwikururithia hau by the way ni igacoka na hinya mweru ona Samson hindi akorwo ni Afilistiri ori higa-ini ona Daudi enda akorwo ni Saulu o higa-ini kwa nderi makaitu yacoka na hinya mweru kugu he kindu aruta hau higa-ini riu ona mukani wayo ri yadigithagia ihiga nigetha hoto kuria wega ihiga tukoma guikiria tutanaikiria namba irio kuhuthira gutuma offering ni 0726 511 792 namba ya kuruta offering ni 0726 511 792 ya kwenda kuruta offering iyo niyo namba iria ukuhuthira tobe tuikiria tucoke tukaturekereria. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimĩti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩkago. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Tũcokereria o haha na thengi mũno nĩ ciũria na mawoni na comment nyingĩ mũno tũramũkĩra na thengi no agithio nĩ Lucy wa kũrĩa KRA ndagithĩka mũno arige mĩtambo-inĩ mũno. Wow, that's good. Na ndariganĩirwo nĩ twaĩ tũrute rwĩmbo nawe aya koguo arehoka mwaka ũyũ tũtikũriganĩrwo. Thengi mũno nĩ gũtũririkania rero twĩ higa-inĩ na hau nĩho rwĩmbo rwega rumaga. Yes, koguo twacokererio rĩngĩ na tũkuoya ndagĩka cigana ũna kũnyita mũgeni kuma kũrĩa gwa Express Terrazzo Center nĩgetha twaririo ndagĩka 2-3 ũguo nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie. Karibu sana harĩa hothe ũratwamũkĩra na thengiũ mũno ona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno iria mũtwandĩkĩire. We are really thankful. Na itana gũkaribicĩra mũgeni ũyũ wa Express Terrazzo Center, maybe no agakuhutie tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ twĩgiĩ Express Terrazzo Center. Express Terrazzo Center is a very big hardware na rĩu ndĩrekĩrwo Terrazzo na kĩndũ gĩgwĩtwo Cabro. Tũroigire tũrekĩra Cabro na Terrazzo nĩ atĩ rendia nginya cuma.
Rukuri mundu ucio gukorwo ena mwako na nera batara indo icio ciothe Shuma Terazo na kidogo gwitwo Kabro ngwiciria Express Terazo is no toya Terazo riu ni hardware ta hardware iria ingi na kugo iri koragwo ikiofa indo iria ingi ciothe ibataranagia thiini wa hardware nigetha riu nyite Madam Wambui kuma kuria kwa Express Terazo Center na nijui ona gukire site iria makoretwo hihi magikira gwicini uko kionio ni producer hau niku ni Terazo uria yikiragwo andu ingi matiui Terazo ni ndu nijui ukumemenyera haha ni ukuona uria yikiragwo ni ukuona gwekirwo uria kuhanaga imwe cia site iria mahotete gwikira cihutanetie na muthikiriria uria wonete Express Terazo na agathie kuona akaria nao maybe ni ukuhota gukora kiria ni kuhota gukora ona ndoro iyo ni ndu na maybe ni wamenya tondi urakaka apartment we uria haya kumbe no ikirwo stairs ini haya kumbe ni ikiragwo flat roof iguru kumbe ni ikiragwo corridor ini kumbe ni ikiragwo na he mutumia urahuria thimo iga abatara ikirwo kuria riko na cioro wow riu mana Wambui ha gukava undu ucio na ni no ko advantage ya kuhuthira Terazo nigetha at least uko ukimenya riri nikigituma mundu ikire Terazo amangi ndo iringi ciothe cikiragwo so karibu sana Madam Wambui. Thank you very much. Yes. Muthikiriria wa Baruthi wa Tharu TV ni njitagwo Meru Wambui kana Wambui wa Terazo na ni ndi mucerere muthi. Yes. Kuma kuria kwa Express gwiciria kindu kia mbere ni kwamba gutwira Express Terazo Center ikoragwo ku na uria mundu angimunyita nigetha tugitariria maundu macio mangi mothe akorwo akihura thimu na gikinyira uria wi kuria thimu-ini. Ithu tukoragwo haria Eastern Bypass hakuhi na thibitari wa RFH. Ungitukinyira through thimu itu ni umete nako umete bypass ya Ruiru uhituke Naivas uhituke thibitari wa RFH twi hau mbere hani. Haya tatu mundu imete bypass ya Ruiru oimete Thika Road kana imete Ruai aumete mwena wa Ruai ukuhituka Nairobi Gate uhituke fetoro ya Total hau mbere mwena wa right no ukuhura U-turn utukore mwena ucio ukuhura U-turn ukore RFH vi hau mbere. Haya umete na Thika Road umete na Thika Road ukuhituka Naivas uhituke RFH uhituke Faraigirite Karuguru twi hau mbere. All right. Yes. Good. Terazo ni ndu kwa aria matoi Terazo ni tumahiga tunini twa kala tofauti tutukanagio na thimiti na rangi ario twitaga oxides igathondeka floor thaka muno. Iyo niyo Terazo. Ikiragwo ku Terazo ikiragwo na maybe producer gwicindwe wega tugitaririo Terazo ni ndu ri tukona hau nigetha nuragiri kuhura mbica ya tuhiga tu uria tunyitithanagio ndiretigia ati producer no nginya ukorwo na video ya tuhiga tu tukinyitithanio kana twi handu tugithondeka paste. Yes. Terazo ikiragwo both commercial na residential areas. Tatuge ugiaka kwa ni commercial oko ni ta flat twikiraga stairs ini rooftop ku corridors ini okay. Yatua gwikirwo ikiragwo atia kana itu no akio ni tuhiga na oxide na ki itukanagio atia na ikiragwo atia gutukania tutukanagia toria tuthondekaga normal floor. The difference haha riu ni tuhiga tuongagirira thimiti-ini kuringana na kaleria mundu a choose icio riu nicio citukanagio cikathondeka floor ya Terazo. Koguo ni a bit different na floor ya kawaida. Yes. Okay. Haya heko tuthio kona kihwa kihwa kigikiragwo atia na ndika producer na video yake tuone kihwa githondekwo heko ndionete mwikirite ndika na gukurunda hena site twikirite kundu kuria kihwa githaka ndika ndirakionia kihwa kiu ndera kwaja ndona marathondeka nyamu njega hena kihwa kiho ndironire we kihwa ndika ni gukiona handu ndono hare ndirakionire no hari kihwa kiho kiramba gigaturwo ni ndu ici iturite kihwa kiu iyo ni mishipi ya bage karo mishipi yo riu niwe thondekagwo kuringana na ihwa riria mundu arenda riu kihwa kiu ri hena mishipi iria turitwo riu tiga kihwa producer ngwicienda na video ya kihwa kiria nigetha giturwo ri tiga guka gucorwo ni andu art
no meke na gocoro huyu no icini gocoro no ngorore kiharagiririo ri ni kithirira mwana kenge kahana ugo gana ono murakiona kigatuka ni gikuhana gukirutira munene muno makiria nigetha gi structure ugicoke ni ukageitiririo paste igitiririo paste na gicoke kihakagwo oxide riu oxide tukanagio na paste yo kuringana na kale riu to muthio tugete yo i house screen ni ri umuthi mekire yo ya white rucio ruma yoma magekire yo ingi next rucio tithiaga the same day shithia na kala oria colors shitukanitio no go cigwitirirwo muthenya ucio umwe arafu muthenya ucio ungi cigatukanio icio ingi cia kala tofauti mukiri wa tunyo tutu gwicirianga angekiria kanya transparent tigaka to waka tugitie tugita metha iguru tugura he display atu tutu tuzongiri tutu wotu na niete to kira ni tukotonu tono karutirwo kamugwa kona ni to gure kamwe na rimu ndangeta ukona wego ngiruta ge kamwe ne mfatari wa tumikira transparent ngoro tungihota kuona ni yako kahana nigetha tukiaria uhoro wa na gosi producer ne gutwaga atuikare guku nigetha tugitua kuona ni uhoro ni oxide yo tondu taru ndona part of the picture sura kora cina kala tofauti ukaigwo kareo ni rangi uthia kwaku rangi muthia mukagura mukahaka kana guthia gatia tirangi uhakagwo kalewe tukanagio na thimiti hamwe na mahiga maya riu rangi ucio niguo uformigi flow area mundu arenda kuringana na kala area preference yake koguo ni etagwo oxide ni oxide na twina kala nyingi muno kuma red black yellow orange brown ciothe ciekwo riu kala area ungichoose ciothe ciekwo muteithagia uri urekirirwo ko suggest kala area kwenda kana nyo mwira nginya mahua ito taru muno uri kwenda mahua mariku ni muri mahua mungionia mundu aselect kihua kiria we arenda twina mbica nyingi muno iria twambaga tugatumira customer witu tukamba tukamu engage agacagura kiria arenda athondekerwo riu kuma hau ukamuteithia gucagura kuringana riu niku araka tondu ko nita gwakeri ni wega gwikira ta bright colors oko nita commercial dull colors riu ni tumuteithagia gucagura ate commercial ni apartment ta apartment lekira bright dull colors yes. na kuo private bright colors all right okay ha ne kwago ni gwikira terazo itu ndikiragwo handu hothe kana umigire handu hothe terazo thiko ici andu ni ma impressed muno terazo majorly because ndiri heho tita tairo na ndiri heho at all riu andu aingi ona ni marekererwo nyumba thiini ta kiria video tuona thaici like room ciothe okoni kiria kitchen koguo hatire handu tangikira he mundu onete njuritie madam turari nake ni marenda gukorogera mbirira ya mamu wao anjuri ni korogero na terazo ndakira ndari no gukire kumuria madam turari nake ta Florence ni kule Germany ni korogero mbirira ini ni korogagiro actually neo thiko icirekirwo muno mbirira ini na ciraumira nyamu thaka muno all right kama ndorori riri futhi terazo inaweza iko kwa veranda yes verandas ni twikagira stairs in kuona ni kuo muno na stairs in by the way wathi kule flat roof ndio maana ka flat roof the best thing gwike kule iguru ni terazo tondu na wa leakages irateithia na leakages koguo flat roof cirakwa arafu ikajia colic ni citeithagiriria muno to citiatukaga ingikirwo wega no ukorirwo na fundi mwega no cagure ta fundi aria riu turatumira thaici all right du iyo ndio icio ni cio terazo ici riu ni cio terazo tukoragwo na kala tofauti hari na white na white he kala tofauti sizes tofauti cia white ari shori wino taino twita 316 na quarter riu gaka ni karia kanini goka goko skirting ni gukumithia tutaria tondu skirting wa ithu tia ita ni ndu skirting yokaga goko
guku miena ya kiria ya rumu okone ta rumu-ini ru iyo itakagirwo tuhiga tutu turia tunini guku floor-ini ri ru twikagira size ino na riu kurigana na color ya customer choose ri ru ni gukora tugitukania ino neno kana ukore okoni white plain na choose tugutukania ino tuna white cement iyo na white cement na oxide okone white plain ri so tigwikira oxide no okone choose okone red kana blue kana whatever color riu niwe gutukanio we mureri muona mahiga mama kama matungu riu maya ri ni ma beautification maya muno mahuthikaga mahua-ini guko jano onaga andu magita kiria mahua-ini ndika ndina mbica iho ndahurite handu nyoni reverend uria kihua gicoka kwikirwo nyamu ndika ngoja kuonete kwa gikiritwo hari hai gigithondekwo ai he handu kihua gikirwo nyamu yo kihua kiu actually tikiu heriri ndari horo weno riu he handu riri tika ndiguona mbica ndahurite handu ikiritwo kihua-ini igaitirwo wega ino ndungu igathakanai citagirirwo muno mahua maya manja kana poti-ini iria cie nyumba thiini ona cio no witirire hau thiini poti cia guthakarina handu haiteka tumai na handu haraiteka tumai handa kihua ri nona haria join-ini ugaitiriria tumahiga tu hau tuka beautify handu hau ni beautification na ndio next time tugoka na mbica icio nigetha muone kihua gikirwo mahiga macio giko githaka wega gucindaga mbica ndĩrarĩ nacio cithakaraga kĩndũ gĩthaka mũno ngĩenda gũtinda ũkĩrorera yes nĩguona ĩni yes na nĩjũĩ hĩndĩ ĩyo nĩgũkĩrwo na mbica hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgũkĩgeretie gwĩciria nĩ ciĩkĩragwo atĩ ndona cigaitĩrĩrio wega biũ ona ngwĩciria ndiĩ ka kamera no ĩhote gũzoom yone kĩhua maybe producer no agerie go zoom haha one kihua gĩa koria ndika nĩ kuona wega ni ngĩrora hau nĩ ũkuona kihua good so gĩkorwo kĩhana ũguo rĩu koguo ahanda mahua maingĩ ũkaitĩrĩra nyamũ na hau ũguo that's good mahua maria tukuga reverend ri ndienda wone no producer kihua kiure kiharagiririo gigacoka ru terazo ino yatukanio na white cement na oxide yo yuka igaitererwo hau haturitwo kihua-ini kiu igatura kihua githaka riu ndienda producer kuoni hale nigetha terazo ni kawira ni wira rutagirwo inona uguo riu ni ihua riu ricoke riu kiriitirwo paste igu riu ngetura kihua kiu mugakuona yekirwo kana negatura kihua kiu mukuonete yes negatura kihua kiu mukuonete gwikira riu floor riu tuthia tukara mishi nekahana uguo anyitha koguo terazo nĩ kĩndũ gĩthaka mũno na gũtirĩ handũ ũtangĩkĩra terazo tarĩu ũmwe wa client ndio niĩ mũrekĩrĩra nyũmba thĩinĩ guothe nyũmba thĩinĩ bedroom ciothe riko everywhere ĩkĩrĩte guothe turusi ngugi ũyũ nĩ customer mũnene awate asante wa boy for great terazo nini services and customer service my floor looks amazing and my flowers stone gweciria thank you Lucy thank you muno Lucy Ngugi asante sana nikoguo kire gwika ni kuhura na bea 0798330007983300 na wale matarenda gwikirwo terazo tutari guku compound ni kurendo machuza gwikirwo kaburo ona kaburo no marekira na ngucire kiria megwika ni kuhura thimu nigetha mundu ataririo kahora hebo furuthi kuna vile inaekwa isikue slippery terazo ni kwa slippery ni koragwo slippery kurigana na uria mundu a choose to turekirira thaa ici na kurunda arenda terazo yumire ta tairo kindu kirashaina fiu koguo he uria huragwo na grinder
igakinya stage fulani riu no ugere uhurugamira hau kana uthie na mbere koguo no choose ko slippery kana tari slippery yes koguo mathamu gatha no ikirwe tari slippery no ikirwe tari slippery koguo mundu ungienda gwikirwo terazo no kuhura na mbere 0798333000 megukwenderia material macoke ukonde na mundu wa gwikira installation oenyewe magwikira installation tuna mareka mena installation services na gutiramakania wiku gutiramakania wiku ndioneta mundu orite nginya kajia ona guothe ni turathie gutiramakania wiku ni ukureherwo kuri ogwetia all right mundu raka apartment ni kumuteithia apartment apartment ona kuona turekira okutoga rooftop stairs ni farada guothe ni tugwikira kanitha muno na mashukuru ona kunturekira na mathibitari tondu terazo ndungirigithania na floor yoyothe it's very long lasting ni durable feel yes very good he mundu akirirwo terazo tene na ringi ni thiete ogwa akarimo ku maintain how do you maintain terazo by the way maintenance ya terazo ndiri maundu maingi after several years ungianjia kuona terahunyuka kana yanjite kugia giko tukaga na machine citu tugakumutha tugaita acid tugapolish igacoka weru biu yes is there any point mundu agikirwo uruterazo muguka mugerie kumithondeka ereme no he handu ngikinya ereme igikirwo uru muno kaingi ndikoragwo na repairs terazo koguo nikio wiragwo ugetha fundi wethe mundu uramenya kumikira all right yes tuhe namba cia thimu na ndona mwikira nginya cabros koguo mundu ngibatara cabros cia compound kana handu roho thiangenda hekiro cabros ndona ni murendia shuma na thimiti na ndio ringi ciothe bino wego hene namba ya thimu ni ndo wa mahinda nigetha ndigage kuige muno sawa namba itu ya thimu ni 0798 333 kejokere 0798 333 ugituhurira ni ugutunyita anytime na ni uguteithio haya mukorwo mucarioko twi haria Eastern Bypass hakuhi na Kamakis uhituka RFH ni ugutukora hau mbere kana umite mwena wa Rwai uhituke Nairobi Gate uhituke Total uhure U-turn ni ugutukora mwena ucio ungi wa bara all right yes very good thank you so much murori wa Faruthi wa Thayo TV tugukinya hau muthenya wa umuthi riwe ukwenda gwikirirwo terazo nitwagutuma kuria kwa Express Terazo Center mari haria Eastern Bypass umete na Thika Road ukuhetoka Kamakis uhetoke KFC ukite wakinya thibitari wa RFH hejira ya hau ya Karuguru ndukaingire mije turahetoka njiro ya Karuguru ni ukuna signboard ciao cia hau mbere na bifara ni urona nduka yao koguo kunde kuingira no mahure 0798008000 0798333000 0798333000 ogera ko manyita ne gwoke hora 0798008008 gikora men gejitikana mate kunyitikana no hore 0798008008 nigetha waranirie nao nimekaga delivery countrywide na gutiri handu matangi gwikirira terazo koguo eko ni uraka kanitha ni uraka apartment ni uraka maisonette bungalow flat roof ni uraka shukuru kiganda kana haria hothe ugikorwo giaka ni ukoraniria nao na mugubangana uria mukutenia nao wira ni joni andu wega ni megugutungatira na njira thaka muno makiria na nigetha uguo renda flow yaku ikorwo ihana matigirire ihana exactly oguo ukwendaga tukurikiria hau itweka heno ndo Reverend maybe ukungikiria naguo ni ndona onako ko kiria kiteteneri andio magejikeria kuria kanitha oi bekende ndo ni wiki ndo terazo kanitha twikire terazo thini naja wow thini naja tukirite ginya kundu guothe actually ni terazo mutiokite no rugaisi tono twaciaka no ginya that's good
Thank you so much. So okay, na ndimo muno mwirori wa Baruthi wa Thayo TV ona ni weba tuthikiririe kihunjo-ini na ngwihoka heka undu wa nyita karo guteithia we na family yaku. Can you replace tiles with terrazzo? Is a question or is it replaceable? Yeah, it is. Good. Nena Karen gwatuika no replace kogwo kirio gwika ananiria nao 0798333000 maroiga ni possible undu ucio urenda Nena Karen ona mundu ungi wothe urenda ku renew terrazzo yake guceno kirio giothe no uri namba inio nijo ni megugucokeria tukurikiria hau. God bless you so much. Ugena mahinda mega na mundu urenda safe box ya kuiga documents ta title deeds watarugi ukatukania na customer kwenda safe box nigumetio na Ivasha ekumetio na Ivasha kugwe kono urabatara safe box ya kuiga document andu maragura migunda title nyingi turamaigira safe ine cia urakora mundu akigura safe akuiga jikiria title yakwa hau ningoka ngioya gacicio the hamwe kugwo we urenda safe box araniria nani itire na goro namba ni kuongererwo maundu macenjetie muno Kenya ifakti no irathi kiongagirirwo ngige komaki ni irathi kiongagirirwo kugwo we urenda safe box tutigiragia mundu kurihana 2 installments kugwo no wega wiyarie ni twitikiritie mundu kurihana 2 installments ndukae gutwika ati no wahetokirirwo riu kugwo twaririe kwa tukira 0798008008 we urenda safe box to by the time ugoka Kenya wakora na goro ni kabato ungimetia thaici umigure tugutwarire kuri ukwenda igwo nginyagia ugoka Kenya. So 0798008008 turekeri hau muthenya rucio ni gukorwo na deliverance. Yes, rucio tukorwo kuri kanitha-ini kuma thaa 4 kinya thaa 7. Alright. Yes. Na waine Zoom kira Zoom to unit 11. Unit 11. Unit 11. Hey, ni watu wale maendeleo ruri. Antoe mada kuingira ruma makwenda bahati. Tando ni kuri PDF. Meikagirio hau ona kode na maundu mothe at least in a summary form ni mekugena no how ya kire kirafundithio. Alright. No ringi na matonekaga ri ni turekordaga kuno ukathikiririe baadaye. Sunday Sunday kile ibada nene muno kuma balite ni ibada hizi turagire na ibada hizi. Okay, the service ndaigire ginya thaa 3 kuma thaa 3 ginya thaa 3 na nuthu ri intercessory prayer 9:30 ginya thaa 7 main service. Wow. Yes. That's good. So thank you so much. Ketonikiria hau mwirori wa Baruthi wa Thayo TV. Be blessed ni ndu wa gutwirorera na gututhikiriria. Asanteni sana. Wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuhuthimiti na tiles tu geria terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthikago ndukamake twi haha ni undu waku no huthire terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia guthondeka terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri. Wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biu. Tucerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhi na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. We murata wa ma na wafata kuri ithuĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayo TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umaga na mũciĩ.
tabarĩra ĩno wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Faru